Savage hapa.
Retwaria ketago amadena Netoririe magerio na thina Nigo tugakinya kwa ithe witũ Aria maregirio oro ama Makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ Matire na toro wa ithe witũ Ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ Thamaki wa roho na wa mwĩrĩ Ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha Tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo Nokire na ngoro menye wega Meciria ma mwĩrĩ mendaga Mendaga gũtiga waga muoyo Na mwĩrĩ wandĩkwo tĩketĩri Cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ Rĩtwa rĩake tagwo amathĩna Nĩatoririe magerio na thĩna Nĩguo tũgakinya kwa ithe witũ Bwana Yesu asifiwe. Udade mugeithia rucini muriega. Ndi mwega ndina Jesu ni mwathani. Udathome kiugo kimwe tu ya kuumiriria family. Getha tugie na igongona ria kuona mwiri. Ciugo cia Ngai thiini wa Isaia 57 wari wa mbere urauga atiri. Hey, kai andu aria athingu no gukua makuaga oro uguo. Na gutire mundu ungirumbuia uhoro wao na ngoro yake ona andu aria maiguanagira tha no kweherio meheragio na gutire mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikone mutino uria ugoka. Bwana Yesu asifiwe. Ciugo cia Ngai irauga ati andu aria athingu no gukua marakua andu aria maiguanagira tha no gukua marakua na gutire mundu urarumbuia uhoro wao. Beatrice ni tutingiragiriria kwe na tutingiragiriria kome tondu ihinda riake ni rirakinyire. No ciugo cia Ngai irauga atiriri ati nigetha matharwo oru ungi makora. Mwathani arokumio. Turenda gwitikia ati Beatrice ni gutharwa tharitwo oru ungi ramukorire. Na tondu ni aruite bara njega ya witikio wenda kumumiriria family kanitha na arata ni twikire ihinya tondu Beatrice ti kurorite tondu karumbeta ka Jesu kangihuo ta umuthi gutire mundu ungihita Beatrice ni wongiamba gukaigua. Bwana Yesu asifiwe. Uhoro uria wi wa ma ni ati ni kuri itura tuthiaga na Beatrice ena mwathani ena ithe ne handu hega. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twiyumiririe twikire hinya tukiona mwiri wa Beatrice. Rekei twitikire ngoro citu tuge ni athiete ona ngoro ti hahuthu gwitikira no ndaweria njega maandiko marauga tutigacakae ta andu aria matari na kirigiriro. Ithuĩ turi na kirigiriro ati mwari wa ithe witu ti kurorite handu hega na baba. Koguo ngumumiriria family Isaac hamwe na ciana ciaku family yothe na kanitha na arata twitikie ati Beatrice ti kurorite handu hega na twaturio thingu no theru ni tukamukora tondu uyu no gukoma akomete na mundu ugukoma no okiraga. Twenda gwitikia ati Beatrice ni gukoma akomete na ihinda riake riakinya ni agokira thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei twikire hinya twiyumiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Gwitikiria mutungatiri wa inaina hoe nigetha tuone mwiri uyu ritwa-ini ria Jesu. Ngai tuhoe. Ngai ithe witu wa iguru ni twambararia ritwa riaku na ni twagutia ni tondu we wi Ngai ona ria tunyihanyihirwo ta andu mwathani no utwikaga gikeno gitu no utwikaga hinya witu ona thayo witu mwathani na gikeno na mahinda maya ni turakubatara muno nigetha utumiririe utugirie maithori no turirikania ati rugendo ruru no turikinyia muthia mwathani wakirathima ihinda riri riega
tukiona mwiri mwathani umiririe family na arata na kanitha othe na maundu mothe matwaranekia wega kuri andu aria makwendete Ngai Ngai no tugine wari twaria mwathani twahoya twetikia amen. Tutanona mwiri transport manager no twende tutaririe ya uguthio transport manager ari Wapere ni kumugeithia muriega ringi amarito makwa jito Paulo Gakabu na Jesu na ni twindugu ndenda kumumenyithia uria tuguthie twaima haha turathie kuria cukuru kiharo-ini gia primary ku nikuo turonire nikuo tugukorwo twina igongona gitu ria muthenya wa umuthi uguo twaima haha no guthie twarikia kwira mwiri no guthie tukuma haha imwe kwa imwe tukinye nginya kuria kiharo-ini nikuo igongona gitu riri so tuguthie tugwika uguo tuguthie na njira ya muthemba uyu twina ngari cia hunjia igiri tukari tunini nitwo tugututongoria ya mwiri icokerere ici ingi ciothe cicoke citume thutha ngari ici nene ta mbathi nicio ikurigia wona matereba maria twakinya kuu metikire kuonio twina security twinao kuu nimekuonio kuria meguthi makiigaga ngari na cira security kungigia security ugwitia kindu nie njitiwari nie tondu mukuonio free of charge niguo uguo twitikire twaima haha tuthie mwe kwa mwe nginya kuu na tukorwo twina ngoro njeru niguo gwiciria ni niguo. Thank you, nitwaigua twarikia guthie twakinya atungatiri othe tukuingira kanitha wa AIPCA hau twina horo hau uguo atungatiri othe twakinya o level iria ciothe cia atungatiri niho tukwamba kuingira ritwa-ini ria Jesu. Tukwenda kwambirira na arata anini tucoke tuhakanie family gatagati arata ningi macoke marigiririe na no nyende haria family gukorwo nayo kanitha ikorwo muno na family na tugie still andu makunyitirira kanitha na family uhoro ucio ukorwo imwega tugutongoria nyimbo ni Reverend Rose tugithie na mbere ino aritwa ria Jesu tuigurirwo riri thutha wa ndumo yothe nikugiago theri tukugera mwena uria arata twambirire tuone arata ni twambiriria itafadhali tutaithiriria aguri aria mena hinya matutaithiriria tafadhali rekere twetekeria family yaku kuingira rekea
Rekei tafadhali twambe tuhere family kanya ndigakorwo niwe kurigia family muthuri na ciana tafadhali nyagia hau riu twitikirie family marehwo muthuri Isaac hamwe na ciana ciake mami wa Beatrice aciaria Beatrice na sisters na brothers walete washikiliwe sasa familia sasa mami wa Beatrice aciari sisters and brothers washikilie Isaac Kareho family
Wanawake wa Kristo, tafadhali tukaribie ili nimkubarishe mchungaji atuombee. Tafadhali tutanahoerwo tuthikaniririe, tutanahoerwo. Tutanahoya ngari ya aria mena video niwe kwambirira. Ngari iri gucoka ni ya parish minister uri uratungataga mwari wa ithe witu. Tucokerwo ni ngari ya mwiri. Ngari iri ikuma thutha ni ya moderator na tungatiri niyo makuma ngari ya mwiri thutha tafadhali. Koguo mwiri wauma ni ngari ya moderator na twina vice moderator, twina tungatiri niyo makuma ngari ya mwiri thutha. Ici ngicoke tutikurugama handu, tuguthie direct kuria kiharo primary no toria ngugite twakinya atungatiri twambe tucemanie horo ya AIPCA. Mwiri uyu gukuo ni WWK tondu mutumia uyu arari mwitikia na ni arathiite matina mothe ma utumia na arahotanire mutumia wa WWK. Koguo twahoerwo atumia aria mena itambaya ni nyumu kuya mwiri. Direro tukuingirira broti thiini, tutikugera nja ya broti. Koguo tukugera broti ni gatagati thiini wa ritwa rĩa Jesu. Karibu sana. Rekei tuhoe. We Ngai mutura muoyo niwe mwikirani hinya nikio tugitaga Elshadai ni tondu tigare mwathani utikagira hinya thino niri maundu matugitagira hinya turemagwo ni kumathagumia mwathani makiria gwakinyanire teno mwathi thitwa matuini family no tigitwo ni umwe wao. Ngai witu nowe tungithaitha na tugugwita nigetha witikire gutuikara ikuhi makiria mwathani ikare ikuhi na family no mwathani na nigetha ithitwo matuini muthenya uyu ringi kuonekana tawe munene muno kuri family. Ngai witu witikire gwika undu na nitwe ni ugwika undu o tora mwathani umekite kumarira Ngai muturumo wa marehire muhuro wa riua. Twaguthaitha witikire mwathani gutwehereria mihinga yothe uria muru nigetha muthenya ukorwo ni muthenya wa kirathimo na nigetha uhoro waku mwega Ngai mutura muoyo ugie thiini wa ngoro cia andu a family, ugie thiini wa ngoro citu na ugie thiini wa othe aria mwathani mwene hinya wothe mokite kurugama na family no Ngai mutura muoyo. Aikore kuri mwathani tu matuini undu no mungigiria Ngai twane mwana ithuĩ nitukwenda kuhera nigetha Ngai witikire gutuigwa na gutuonekanira we muriithi mwega na mutugiru. Nikio twagutena twakwambararia na twa mwathani utake charge of this ceremony God Almighty right from the beginning ngina twegathi kurikirira. Ngai tugituigwe ni twaguthaitha thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Mama wa WK Jipange vizuri. Hai, okay mweyarire. Na mabebi hapa na nyina. Watu mama shughuli. Hapa. Hallelujah.
Kuwakumbusha ya kwamba tunangojea viongozi wetu na wachungaji, na tunapowangojea, tafadhali ninaomba kwa heshima kuu, ninajua familia ni wengi, na ndiramenya family ni nyingi, na ndiramenya atungatĩri ni aingĩ, nona family ĩ aingĩ igongona rĩtingĩrĩkĩrĩra rĩtarĩ atungatĩri. Nindamwihoya Rweno neno ndikaikarwo ni mundu, please, hata kama wewe ni wa familia, tumetengea wachungaji. Tafadhali tunaomba hii roho isikaliwe na watu wa familia na hii. Tafadhali. Kwa hivyo wachungaji, hapa ni familia. Kama unajua si wa familia, nona aria marugamite gutire mundu utawikarira giti nĩ iroka, no nĩ ũru mũno twĩtĩkĩre gũikara thĩ handũ harĩa ũtabatiĩ. Nĩ ũru mũno sababu
Kama wewe ni mchungaji, tuingire guku horo ya AIPCA. Kama wewe ni mchungaji na uko hapa, tafadhali unaweza ingia mahali pale katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Murega. Rekei tuiguithanie riu turenda kwambiriria. Murega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aromurathima ni tondu wa guka mathiko muthenya wa umuthi. Tunataka tuanze kabla tutaruteirwo mwiri. Tigirita mwiri atongoreitwo matakinyite. Lakini kwa sababu ya muda tungetaka kuokoa muda. Tungetaka kufanya mambo ambayo tungefanya hapo nyumae, na ninataka tusimame zote ili tupate nafasi ya kusifu Mungu. Na Karaja Foro ni aletwo, Karaja Foro hariari, Karaja Foro. Gwenda turugame na iguru nigetha tugoce Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama na maguru maku. Eko Mwathani ni agutigeirie hinya, ni agutigeirie hinya wa kurugama. Kubali ya kwamba usimame na miguu yako mahali yupo katika jina la Yesu. Simama na miguu yako katika jina la Yesu ili tupate nafasi ya kusifu Bwana. Kagia bugererio ando yetare ono ikeno yetare kiono kumarera veo biro yeboikai agatabura ikeino nene mesiove swakeyera kanira udena usio akiama emone tomile niekeme kanele kemonele watomile nyalale ikanoshiade gotire kwano na gotikono odakawa na tauro teswakeira kanila enoyone iroreire. Kuhanini todo mwana akoyate hinya. Araikama kauha solo emotoga moiki Soge kayata bura kekinone nemesiole desakira kanira. Amen, amen. Ndona itene cioka na ningumwihoya ite icio cioka tobe tureherwo na ha kigongona-ini tafadhali tobe tureherwo na ha kigongona-ini. Tafadhali Misha Kemani, Joseph Kariuki, Julia Waboi, Peter Karajana Margaret na administration agikokwe na chief na Jerry na Peter Kifathi ni mareto haha horo-ini huko atugatiri mashamanite. Kama unajua kuna nafasi ya kuongea, turahoyo tuthie hau turathie tumwireire rwino ya mwico ni ya family, immediate family, aunt na uncles na aria maraihireirie hanini hemeno niyo yanyu
Orocio gukorwo uri mwega. Hii ni ya Isaac sister yake, immediate family, na hiyo itakuwa mzuri katika jina la. Msikubali watu wa familia wasimame kama umeketi. Tafadhali. Aliothe mathekereire gatwitua kwenda Jesu akagĩa na itua ndainene ona gwakinyanĩra ũndũ anini marathire igũrũ rĩa mũico wa thĩ ũrĩa theru makarĩrwo na megwatĩre igũrũ ĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ ĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikono gũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Jesũ ndumũrĩra ithima ũrĩa wekĩire Ngai nĩguo muoyo wakwa tũre kana Ngai nawe Jesũ ndumũrĩra ithima ũrĩa wekĩire Ngai nĩguo muoyo wakwa tũre kana Ngai wenewe maĩ ma muoyo ũnyotore ngoro yakwa wĩmuote wa gũtũra ũkĩhonie ngoro yakwa wenewe maĩ ma muoyo ũnyotore ngoro yakwa wĩmuote wa gũtũra ũkĩhonie ngoro yakwa wenda gũcemania nawe ninagetarwo Jakubu ninagete kuonete ngoro ĩkĩmenye gũkenya niĩ ngwenda gũcemania nawe ninagetarwo Jakubu ninagete kuonete ngoro ĩkĩmenye gũkenya maĩ ma muoyo ũnyotore ngoro yakwa mũgate wa gũtũra ũkĩhonie ngoro yakwa ũreka rũhĩ gaku tondũ Mwathani nĩagũtigĩirie kanya wenda gũcemania nawe ninagetarwo Jakubu ninagete nĩkuonete ngoro ĩkĩmenye gũkena na niĩ ngwenda gũcemania nawe ninagetarwo Jakubu ninagete nĩkuonete ngoro ĩkĩmenye gũkena wenewe maĩ ma muoyo ũnyotore ngoro yakwa wĩmuote wa gũtũra ũkĩhonie ngoro yakwa wenewe maĩ ma muoyo ũnyotore ngoro yakwa wĩmuote wa gũtũra ũkĩhonie ngoro yakwa Ni wambara letio
ona ngoma nĩoĩ mĩrimũ nĩoĩ nĩwambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 igũrũ ona indo ciothe iria ikoragwo kuo Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio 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 Iwariga ya werũ nĩgĩte mwene nĩũndũ wa tha cia mũnyũmbi gatiga kwĩyanĩrio arĩ gatiga kwĩye kĩrũgũ tiganĩra tiganĩra cia mũnyũmbi igĩrĩo kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko igĩrĩa rithĩkĩte gacua tiganĩra tiganĩra cia mũnyũmbi igĩrĩo kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko igĩrĩa rithĩkĩte gacua kuoya naguo tiganĩra tu niĩ ndaiguĩre tiganĩra cia mũnyũmbi niĩ igĩrĩo kĩara-inĩ kĩrĩa gĩko igĩrĩa rithĩkĩte gacua na Mayahudi wendagwo Nikodemu athire kwĩ Jesũ nduko akĩmwĩra mbi maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyire ndĩraumĩte kũrĩ Ngai kampĩini ĩno twĩnayo ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesũ witũ nĩatanĩte twena moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩre tũnje injiri tũtarĩ na guoya Nikodemu aria na Mwathani nĩ mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu ciarwo rĩkiũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ nĩgetha ũkagaĩrwo thamaki wa igũrũ akuga Jesũ witũ nĩatanĩte twenda moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩre tũnje itiri tũtarĩ na guoya kamĩini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ akuga Jesũ witũ nĩatanĩte twenda moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩre tũnje itiri tũtarĩ na guoya Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ hinya wa thĩ ũkareke igai rĩtabutha goce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ gũthĩo twakinya igũrũ gũthĩo no theri wayo gatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga wekeria makobi vizuri o hamwe nyitia makobi makubwa na gĩkohe mũndũ ũikarĩte thĩ rĩu arũgame nĩgetha tũgoce wega ũguo wahoteka tũtikwo na ihinda rĩngĩ rĩa kũina ũũ tũreka ndũgetigĩre na ndũkamake hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga mathani nawe ũkambai nĩgũkĩrĩte maki mothe
kĩrĩma-inĩ kĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩatigĩrwo ahe muoyo nake aregwo athiĩ gwake nyama cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamerendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa irie kabiru karani mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru no akirie kwambata irie kabiru karani mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru no akirie kwambata na maithoria kĩrĩra ngoro-iria ciagĩte wĩhokeku no akirie kwambata irie kabiru karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru no akirie kwambata maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamende no akirie kwambata irie kabiru karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru no akirie kwambata maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamende no akirie kwambata irie kabiru karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru no akirie kwambata gũkindũkia na Mwathani njerekeire matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke wega Ngai ake Jesũ Yesu na
Ai kai mwage ikarathi tutirikiti kugoca ni haria turenda Johana Mix anyue tumai. Bwana Yesu asifiwe. Atungatĩri nĩ gũka maroka na gũtirĩ maũndũ matacenjaga ithe ituaga mũrĩ ahonoki inyuothe. Bwana nĩ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũthiaga kanitha nĩ mwathĩkagĩra mũhunjia wanyu koguo nawe no mwathĩkĩre rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo ĩ inyuĩ mwĩ hama-inĩ ĩno yorĩ onokorwo mũrĩ a bamĩrĩ rĩ mũkĩre na igũrũ tafadhali mũrũgame. No go wina kamondo takoe. Isaac family yaku ukaiha atungatĩri nĩ aingĩ nyũmba na twatuĩka kĩgongona no gĩikarire atungatĩri atheri tafadhali twĩtĩkĩre. Isaac tafadhali. Oi, ndagũthaitha ndũgathiĩ na gĩtĩ. Rĩu agĩthiĩ na gĩtĩ ma agũka gũikarĩra kũ? Ti hama-inĩ ndĩramweheria. Na inyuĩ nĩ inyuĩ tũkwamba kũhe itĩ guokwo. Tafadhali. Na wachungaji wameingia tafadhali. Wako sawa? Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia. Tusimame na miguu yetu wachungaji wanapoingia. Mungai atuire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Tusimame wote maaskofu wanapoingia kwa Jesũ maramba gũthiĩ harĩa semania nĩtũthagathage ithe witũ tũmũcokagĩrie mũhera famũnĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Nĩngwenda kwĩhoya nĩgetha nengere Reverend Daniel our parish minister atumia othe arĩa mena itambaya cia WWK watabeba mwili wanawake wote wa Kristo. Gatiri nigetha wona twarikia kuhoerwo atungatiri othe tugucoka haria nigetha twitikirie kwa mama wetu moe mwili nigetha mocoke maure haha
na nĩ gũgũthiĩ wega mwathani arokumio hamwe na ũguo ndĩrerirĩria atũmi othe a WWK nĩ makinyĩte mũikare thutha wa atungatĩri na Ngai witũ nĩ mwega. Njĩtĩkĩri na gĩtĩo kĩnene mũno tũrie our district treasurer atuhoere nigetha tuthiĩ na mbere tukaweze kuamini ili tuweze kuchukua ili Baba wetu tukaweze kuhudumia kanisa lake Yesu Kristo na mwili wake Yesu. Tunaomba tunapoendelea na ibada hii, uwepo wako ukadamane pamoja nasi na neema yako ikawe nyingi kwetu katika jina lake Yesu. Twaomba mkono wako wenye utawala na nguvu kutoka wa leo na kuendelea mpaka tumalizie ibada hii. Mkono wako ukatawale katika jina la Yesu. Mioyo yetu ikafunguliwe, maana ni wewe umetuandalia siku hii ili tukasikie sauti yako. Wewe Bwana mwenyezi mwenye nguvu, ukanene na mioyo yetu, ukaelekeze kila mmoja wetu kwa mapenzi yako na kwa mpango wako. Twaomba ukafungue mawazo ya watu wako, twaomba ukafungue mioyo ya watu wako, na leo hii kupitia kifo cha dada wetu ukaweze Bwana kunena pamoja nasi ili tukajue mapenzi yako na jina lako likasifiwe. Twakushukuru na twasema ni asanti, alikuwa jina lake Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Baba uko kwenye program hapo nyuma cha kutumaini zina, ndio tutaiba wachungaji wakirudi kwenye jukwaa, alafu tuachilie na wamama wakaweze kubeba jeneza. Kwa hivyo naomba tu tafadhali tufungue wimbo cha kutumaini zina. Sijui Dada Rose tuongoze hiyo wimbo, wachungaji wetu wakirudi. Tuanzie na maaskofu moderator, maaskofu kujeni. Asante. Cha kutumaini sina Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka yategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima. Hallelujah, Ngai nĩ ngwe ngaka rĩrĩa ĩra makĩumbwo thũmbĩmĩtwa makĩumbwo thũmbĩmĩtwa. Ngai wakwa, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo makĩumbwo thũmbĩmĩtwa na makĩrwo nĩ mwataria na
Bye.
rekei tuhurire Jesu itorũĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunaweza keti katika jina la Yesu, amen. Nĩ tondũ wa mahinda maitũ mũtwĩtĩkĩrie tutikambe kũgoca mũno thaa ici, no nĩ njũĩ atumia acio no marĩgoca wega, nĩ tondũ tuoka kumagaria njamba, tuoka kũhurukia njamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũthondekerwo maikrofoni citũ. MC. Yes. Daniel, together atwabe Wathani arogathwo arogocwo Ngai wathani aronera marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Daniel Njũgũna na ndungataga na kanitha ũyũ wa Kenya Assemblies of God, nĩ mũtungatĩri wa family ya Beatrice na hamwe na Beatrice. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe, wathani arokumio. Nĩenda tũgĩe na mũbango mwega na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega nĩ tondũ wa Ngai. No nĩgetha tũhote gũkinyũkia wega na gũthiĩ na mbere, nĩkũria aciari a Beatrice, aciari a Beatrice na family acio matiranĩirwo kaingĩ na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩtũkwĩriragĩria mũke harĩa family nĩramwĩta harĩa ndamenyirio kĩndũ kĩmwe atĩ nĩmegũikarĩte harĩa meherio nĩ andũ arĩa mameheririe nĩmahĩtirie, reke tuge nĩ weri mũnene. Toguo ũguo nĩũkai andũ a Ngai wale watakosea Salimia na Kiswahili, mwambie ulifanya vizuri kuja.
Mwathani arogocwo. Amen. O tugietagirira rekei twite mutungatiri ru twambe ithe tiguo tweterere haria hagire getha tunyitane na ithuothe twĩtĩkĩre tũrũgame wote tusimame. Wewe kama umeketi naomba ukasimame. Mũndũ ũikaire thĩ nĩarũgame twambe tuine. Ithĩnjaga mũno kũraya ma Ginya tene nĩ Ngai waheire niĩ nguo ya gĩathĩ-inĩ ya thamaki, tondũ nĩathurĩire nĩguo thambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ to nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩ igweta mainĩ. Kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, kĩrĩma na rwĩmbo ndungata ya amwe Adani Musewa Keswe Ayo abo yorora Jehova Todo agakenera wera wa mwana wake are orumate ogwa Asante. Naomba tuketi sasa. Gicoka ngĩigua mũgambo wa igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkena rĩ nĩ arĩa marĩkuaga arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩ nĩguo makahurũke matigane na mawĩra mao marĩa maritũ, amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao Maria maneka. Mwathani arogocwo. Nĩngũhoya atumia WC ũguo yetwo tũhorere na ithuothe twĩtĩkĩre tũhorere nĩgetha tũthiĩ na mbere. Angĩkorwo he mwarĩ wa ithe witũ wa kanitha ũtarĩ na gĩtĩ nĩetherwo gĩtĩ nĩgetha tũhorere wega, twambĩrĩrie igongona rĩrĩ rĩa mwarĩ wa ithe witũ Beatrice na mũrata witũ. Kuamini tuombe. Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo twaomba uwe nasi mahali hapa, na kwa maana uwepo wako ndio nguvu kwetu. Twaomba ukashuke na nguvu zako na uwepo wako, ipoza ukaweze kutamaraki mahali hapa katika ibada hii ya huyu dada aliyejitoa ni kwa ajili yako na kwa ajili ya huduma ya kanisa. Hivyo Bwana, kuwa nasi sasa tunapoanza hata pale tutafika tamati. Maombi yetu yuko yasikie, maana ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Tukwambĩrĩria na kũnyitwo ũgeni, na nĩngwĩta Kimani nĩgetha twamũkĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thutha ũcio nake mũndũ wa family Joseph Kariuki mwena Julia Wambui mwĩharagĩrie kwa ufupi sana. Karibu sana.
Thank you. Twina tungatĩri matongoretio nĩ bishops arĩa twinao na tungatĩri a ngathĩ ciothe, protocol yothe ĩrĩa tũngĩkorwo nayo, our MCA, our assistant chief na ageni yothe arĩa mokĩte, ngwĩhoya kũmũgeithia wendo-inĩ wa Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Kĩangarĩ na rĩ thĩinĩ wa sub location ya Gĩthumo, sub county ya Kandara, Murang'a county, na nĩtũkwenda kuga nĩtũkũmũnyita ũgeni na njĩra nene o harĩa mũndũ oimĩte, nĩgetha oke tũrute wĩra ũyũ tũtigĩirio nĩ Mwathani. Nĩtũkwenda kũmwĩra nĩtũmwamũkĩrĩte na nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũka kwanyu. Ũguo wĩ hau wĩikarĩte thĩ kana ũrũgamĩte, igua nĩtũkwamũkĩrĩte. Nĩtũngĩrendire gũtigĩrĩra andũ othe nĩmaikara thĩ, no rĩu nĩ tondũ wa gũkĩnyihanyihĩrwo nĩ hinya na ũhoti, twekora tũtirĩ na itĩ cia kũigana, no rĩu o hau ũrĩ o ũguo wĩikarĩte, igua wĩ igongona-inĩ na wĩigue ithuĩ nĩtũkwamũkĩrĩte wega. Harĩa hena kũndũ gwa gwĩteithia kũrĩa kĩanda, na guothe no tũhũthĩre tondũ nĩtũhetwo nĩ thukuru, no atungatĩri na haha kanitha-inĩ he nyũmba ci haha na ingĩ ci harĩa kĩanda na ingĩ ci harĩa mbere. Ũguo atungatĩri no mathiĩ na hau na nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa gũka tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ. Asante sana. Tumpigie makofi chairman wetu kwa makaribisho. Ni wega chairman. Joseph na Julia Mutanoka ndiramenyithio twina program, rekei njũri arĩa menacio iheanwo na ihenya, iganwo na ihenya, nĩgetha ashas arĩa twinao, ashas tũrahoya mũhiũhe nĩgetha tũgayane program. Mr. wa Mũgũnda we ndũngĩikara hau tũkĩtanaga tondũ twarĩ nawe thukuru, no ngwĩre hiũ haha. Mr. wa Mũgũnda, thank you. Ashas arĩa angĩ meho na mũndũ ũngĩ ũngĩigua no ahote gũteithia, tũgayane na ihenya, tũthiĩ hema-inĩ harĩa mwena ũrĩa na arĩa angĩ mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha tũrute wĩra ũcio na ihenya magaĩre maroka. Thank you so much. Tutire na nyingi koguo tukugaya noguo ihana, na haswa hapo kwa familia naomba watu wa familia na wachungaji maneo ciaga kuigana andũ a kanitha nĩ maheo na arĩa angĩ cigũkinyĩra ciaga gũkinya harĩa ũrĩ ndũkae kũthĩna, ũikare o ũguo ratiba yote. Thank you. Thank you so much. Thank you. Ndĩracoka ngerwo ko wĩna thimũ ĩngĩnyita maũndũ twĩ online koguo ndũgathĩne, nĩ program ona yaga gũkinyĩra no bundles na thimũ yaku ũrũmĩrĩre ũrĩa kũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Thank you Bwana wa Mũgũnda. Thank you. Thank you so much. Thank you. Ona program tiga kunegena, ukipata program hapana piga kelele, tulia ndio ibada iendelee vizuri. Yes. Thank you. Thank you muno. Twĩndoiga twĩ online waga program uthie hau horo wa funeral service ya Beatrice ni ukuona link ni gũgũtwara wega o nginya o ũtũreka ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. So don't you worry. Dite Mwarimu Jerry wa Mahugu, Joseph and Julia horerai hanini twambe tuthomerwo rugano nigetha tucoke tuthie hau hangi. Mwarimu Julia Jerry
wa mwalimu Mahogo, karibu sana. Sijui umeketi wapi, naomba ukaharakishe, na wote ambao wanajua watatumika geria nigetha tuthie wega. Karibu sana Elda. Bwana asifiwe. Nini ndetwo Julia no maritwa ni Grace Jerry wa Mahogo. Kristo wa Ngai ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Uyu komete haha ni sister in law but a sister in love. Reke tuigue ruthugano rwake Beatrice Wanjiru Karanja. Guciarwo mutigaire Beatrice Wanjiru Karanja aciarirwo mweri 15th of August 1981 ni aciari yake Peter Kamau Mwangi na Margaret Muthoni Kamau ari mwana wa gatatu. Aciarirwo itura-ini ria Gituamba Gitaiboka Githumu location Kadara sub county Murang'a county. Maciaranĩirwo na Ekra Joki Gishohe, Elizabeth Wambui, Catherine Wangari, Anthony Mwangi na Masi Wangui. Kurerwo Beatrice Wanjiru arerirwo o ta ciana iria ingĩ ciao, arĩ mwana mwathĩki na mwana wĩkĩo. Gĩthomo mutigaire Beatrice Wanjiru athomeire cukuru wa Githumu Primary School kuma mwaka-inĩ wa 1988 nginya mwaka-inĩ wa 1998. Ni athire na mbere na mathomo cukuru wa Rocho Girls High School kuma 1999 na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 2002. Eko Rocho Girls are Christian Union Chairende ni ũrĩa endete gũtungatĩra Ngai. Ni acokire agĩthomera computer packages YMCA Githumu mwaka-inĩ wa 2004. Thutha ni aingĩrire Grapes College Thika na agĩthomera Early Childhood Development Education neo ECDE. Na kuma 2005 nginya 2006 ni acokire akĩingĩra MDTI Meru kũrĩa athomeire Teacher Certificate in Adult Education Meru mwaka-inĩ wa 2017 nginya 2018. Kũhika mutigaire Beatrice ari muyuthi kanitha-inĩ wa Pefa Githumu, nake Isaac ari muyuthi kanitha-inĩ wa KAG Githumu. Ni mendanire na makĩhikania kĩhiko-inĩ gĩtheru kanitha-inĩ wa Pefa Githumu mweri 11th of August 2007 na makĩnyitithanio ni retired Bishop Hosea Njoroge Ng'ari. Ni marathimirwo na mwana wao wa mbere Mary Njoki Karanja mwaka-inĩ wa 2008 na thutha ucio makirathimwo na ciana ingĩ neo John Masharia na Peterson Kamau. Wĩra mutigaire Beatrice ni anjĩrĩirie wĩra wa gũthomithia Githumu Academy na thutha ucio akoretwo agĩthomithia mathukuru ta ACK Githembe Nursery, Doti Isindi Center, Gituro Primary School, Kagari Christian Center na Kiangari Primary School. Ni acokire agĩcenjia wĩra agĩtuĩka Adult Education Instructor Kadara Sub County na kuma mweri wa 5 mwaka wa 2023 ni andĩkirwo kĩganda kia Kenya Cutting arĩ mwarimu wa Adult Education kũrĩa ararĩ instructor nginya kũhurũka gwake. Ni ararĩ na kĩo mũno mawĩra-inĩ make mothe. Kanitha Beatrice Munini ni atwarirwo kanitha-inĩ wa ACCNS Gĩtaimboka ni aciari ake na akĩigĩrĩrwo moko. Ni acokire agĩthamĩra kanitha-inĩ wa Pefa Githumu. Etĩkia mwathani na ahonoka ni abatithirio ni mutigaire Bishop John Chege Dwatina. Agĩkorwo agĩtungata department ya youth na ya Sunday school. Thutha wa ũhiki agĩthamĩra kanitha wa KNG Githumu na thutha ũcio makĩingĩra kanitha-inĩ wa KAG Kiangari Church hakuhĩ na mũciĩ. Akoretwo agĩtungata department ya wanawake wa Kristo ndio WWK, director wa ciana, praise and worship na ingĩ nyingĩ. Na rĩrĩa wĩra-inĩ mwena wa Thika ni aranyitanagĩra na kanitha wa Greystone Pefa. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Kenya Assemblies Kiangari
Lugurwa Reverend Daniel Jogona. Dwari na kuhuruka. Mutigaire Beatrice ni arathimitwo ni Mwathani na ugima mwega wa mwiri miaka-ini yake yothe. No kuri mweri ucio urathirire wa December 2024 ni ageire na thina wa ngoro na agithondekerwo thibitari-ini wa kambuni ya Kenya Cutting kuria Thika. Ni acokire agithondekerwo thibitari wa Aberdare Modern Hospital Kangari. Amenyekana thina ni atwikire atwarwo thibitari wa Rifalo wa Kenyatta National Hospital kuria akomire kuma mweri 31 December that is 2024. Ni akoretwo akirigitwo wega nginya riria atoririo ni mwiri kuri mweri 25 of January 2025 na tha inyanya cia muthenya ni ahurukirio ni Mwathani. Arahurukire na ukuru wa miaka 43, that is 43 years. Atiga muthuri wake Isaac Karanja na ciana ciake ithatu nio Mary, John na Peterson. Ni Mwathani watuheire Beatrice Wanjiru Karanja na nowe wa mucokera ritwa riake rirogoshwo. Ithuothe tuge amen. Nituguthoma rugano ruu na Githungu. Eulogy of the late Beatrice Wanjiru Karanja. Birth: the late Beatrice Wanjiru Karanja was born on 5th of August 1981 by her parents Peter Kamau Mwangi and Margaret Muthoni Kamau as the third born child. She was born at Gitaibuka Village, Githumu location, Kadala Sub-County, Mulanga County. She was sister to Ekla Joki Geshohe, Elizabeth Wamboi, Catherine Wangari, and Anthony Mwangi and Mercy Wangoi. Early life. The late Beatrice Wanjiru grew up together with her siblings as an obedient, hardworking, and God-fearing child. Education. The late Beatrice Wanjiru started her education at Githum Primary School in the year 1988 and finished in the year 1998. In 1999, she joined Locho Girls High School for her secondary education and finished up to Form 4 in the year 2002. While at Locho Girls, she was a Christian Union chairlady as evidence of her love for God. In 2004, she attended YMCA, where she pursued computer packages. In 2005, she joined Grapes College Thika and pursued Early Childhood Development Education, ECDE, until 2006. Later on, in 2017, she changed career and joined MDTI Meru, where she pursued teacher's certificate in adult education until 2018. Marriage. While late Beatrice Wanjiru was a youth at Pefa Church Githumu and Isaac Karanja was a youth at KAG Githumu, they met and later on got married in a holy matrimony at Pefa Church Githumu on 11th August 2007, conducted by retired Bishop Hosea Joroge Ngari. They were blessed with their firstborn girl Mary Joki Karanja. In the year 2008, they were later on blessed with two boys, John Masharia and Peterson Kamau. Work. Late Beatrice started her career at Githum Academy and later on other institutions like Githembe Nursery, Doti Isindi Center, Geturo Primary School, Kagari Christian Center, Kiagari Primary School. She later on changed her career as adult education instructor at Kandara Sub-County. In May 2023, she was employed at Kenya Cutting Company based in Thika Town as adult education instructor, where she has been working until her demise. Church. As a young child, the late Beatrice was brought up by her parents at ACCNS Gitaibuka, where she was dedicated. She later joined Githumu Pefa Church, where she received Jesus as her personal savior and was baptized by the late Bishop John Chege Duati.
While at PEFA Church, she served in Sunday school and youth departments. After she got married, she joined Githumu Kenya Assemblies of God, KAG. They later joined KAG Kiangare, which was near home, where she has been serving God in various departments such as Wanawake wa Kristo, that is WWK, Children Department as Director, Praise and Worship, and other departments. When she relocated for work at Thika, she was fellowshipping at Greystone PEFA Church. She was a devoted member at Kenya Assemblies of God under Reverend Daniel Jogona until her demise, illness and demise. The late Beatrice has enjoyed good health all her life. On December 2024, she started feeling unwell and was treated at the company hospital. She was also treated at Aberdare Modern Hospital, and after X-ray results, she was referred to Kenyatta National Hospital for specialized treatment, where she was admitted. She has been receiving treatment until when she rested, and the Lord took her soul on 25th of January 2025 at around 2 p.m. She has rested at 43 years of age. She has left behind her husband, Isaac Karanja, and their 3 children, Mary, John, Peterson. The Lord gave us Beatrice Wajiro Karanja and has taken her to eternal peace. His name may be glorified. Amen. Thank you, Grace. Ucio niwe Beatrice na itukuhoya turie wega nigetha tuigue tugithomerwo rugano rwake kanitha-ini na rita ria mwisho ndira njirega kurora ritwa Beatrice ni ati Beatrice mean bring out joy, and she brought joy wherever she went, in the church, in the workplace, na muturire wake wa kawaida. Nikwenda gugita andu a kanitha wa KAG nigetha matuthomere rugano rwa Beatrice kanitha-ini. Anayetusomea, karibu. Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo ringi. Njitagwo Nduta Njoroge, Jesu ni Mwathani, na ninguthoma rugano rwa Beatrice thiini wa kanitha. Mutigaire Beatrice Wanjiru aingirie kanitha wa Kenya Assemblies of God KAG Kiangare mwaka-ini wa 2007 arikia gwika uhiki. Mutigaire Beatrice ari kanitha-ini acokire akiingira gikundi-ini thiini Mutigaire Beatrice ari kanitha-ini ni acokire akiingira thiini wa gikundi kia atumia kia WWK Wanawake wa Kristo ni wacirona mena itambaya. Ari thiini wa gikundi kia WWK ni akoretwo agitungata mutumia mwathiki na ena kio kiingi wira-ini wa Ngai. Beatrice ninge ni akoretwo agitungata ari mwarimu wa gikundi kia teenagers thiini wa kanitha, ari mwarimu na muciari, na ni ararutagira ciana icio cia teens ena wendo muingi, na gikundi kiu ni kirathiaga na mbere wega kiri moko-ini make. Beatrice no akoretwo ari na motungata maingi nyumba-ini ya Ngai, na nimo maya arari gikundi kia Praise and Worship, Intercessors, Hospitality. Mutigaire Beatrice hamwe na uguo ni ararutaga indo ciake uhoro-ini wa gwakira Ngai na kunyitirira utungata ungi wothe nyumba-ini ya Ngai. Nginya kuhuruka gwake, Beatrice arari ndungata njega wira-ini wa Ngai. Beatrice ni aruite mbara njega ya witikio, na kio kihitano giake ni arakinyirie muico. Ngai amurathime, arohuruka uhoro. Tumpigie makofi kwa kutusomea vizuri. Ucio niwe Beatrice kanitha-ini. Twaigua ni aratungataga Women Action ya KAG. Ile ti Women Action ya KAG. Ini. No, ni wao ni wanawake wa Kristo. Asanti sana wanawake wa Kristo kwa kuhudumu pamoja na Beatrice. Nitukwenda gwita aria gwitite mbere Joseph and Julia, karibuni. Inyuĩ mũgũka inyuerĩ nigetha mwarie na ukuhi muno tuhiuhe tondu rugano ni twathomerwo
kila kindu kia Beatrice kanitha-ini na muturire-ini ni turi naguo, no gwetire o kaundu kanini waigua gatigwo maria mangi okorwo kwenda kuga maundu macio mario ni ma Julia uko bari Julia giuke nigetha ungeigua maundu macio makwiritwo niguo kuga no guo kwerwo na wikare the na itugukena. Twambirire na muthuri uyu. Mwathani Ngai arogocwo. Ndamugeithia inyuothe miaraho miega ya umuthi nimugeithika Ngai amurathime. Hamaritwo ni Joseph Kariuki Gaitho na nyera Kristo wa Ngai nundu wa kuhonokia. Bwana wetu apewe sifa. Uguo ni ndimukenagira tondu na hau nginyite ti hinya wakwa kana uge wakwa ni hinya wake. Mwathani Ngai arogocwo. Ngenda kwaria gwa ukuhi uguo twakirwo ni mutungatiri nie no nyambirire kauru karia ngikiwe ka muci uyu ni wa muru wa baba uria wari ho kabere uria watigire Karanja etagwo Macharia ari na kio kingi muno makiria. Mwathani Ngai arogocwo na gutungatira andu na gukorwo hamwe na andu muno na wendo munene muno makiria. Mwathani Ngai arogocwo. Uguo nake muruwe Karanja anyitire oikinyo riu. Mwathani Ngai arogocwo. Ona tutegutira tukiaria muno makiria mwiko augire ati mundu akagirwo na mitire kete ata atuete ithe mutirakiona uria gukihana ni mutirakiona kinyona atungatiri uria makihana akiriguo ni tondu ni arathondekete njira ciake. Mwathani Ngai arogocwo. Ona tukiragwo tuthie ihenya muno makiria gutire handu ngirathire ukore Karanja wira-ini akumenye kana umwaririe akureti down. Mwathani Ngai arogocwo. Nyina na mukora kandara ni undu wa hana haria hangi na ngauma kuu ndi mutungatire. Twari na gakundi kage kare kanini muno makiria tugiceta tibikiti Karanja atwire tutikamake tumunengere maritwa agitutungatira. Mwathani Ngai arogocwo. Uguo ri ni njamba ireruteire ona riu no ndiramenya wega no eguthie na mbere na gwika maundu manene botige mutungatiri ona riu no eguthie na mbere na gwika maundu manene muno makiria ni tondu ni atigirwo ciana. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Muthenya wa ira mutungatiri wa kihunjia araugire no kinya mundu akorwo ena kiheo kiria hetwo. Mwathani Ngai arogocwo. Uguo ri ni ndiramenya Karanja ndatigitwo ena uria enake nake niwe Mwathani Jesu uria wamuriheire thire mutharaba-ini Kaibari. Riu ndai na thire no Ngai ni akumunyitirira. Kwina maithe mao, kwina aratake, kwina arika riake no mekunyitirira. Uguo angenda kuria kiuria ndari mutheri na riri ndaka muthia ngirikia njuge atiriri nimenyete wega rugendo rwake kana rugendo rwakwa rwekura muci wa matinde twaturia. Nimenyete wega rugendo-ini rwakwa Mwathani muteithia mothe ni ari ndongoragia nigetha ngakinya nikio ngenaga muno ni kumenya wega tumpigie makofi ikaro giakwa kiiguru nikio ngaturania hamwe namwa. Noguo na ni wega. Thank you awa ni uru kurugama muthuri akiaria no riu mahinda ni matire mwena witu mwitikire tumamenyerera ama namna gani nigetha waheo kamweke unajaribu kukimbia kidogo nigetha horo cio thie wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai witu ni agocwo ndungata cia Ngai. Nikahora gaka nigitirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nitagwo Julia wa Karanja na Karanja ucio nowe muthuri wakwa Karanja uyu ni tondu turi agithaku giki na giki na ndi muciari wa Beatrice na njira ya atiriri hindi ria okire twamugira kanitha-ini wa beba muiritu mwega na muthingu ni okire gwitu mucii na oka mucii agituika mutumia ngatha mutumia mwega mwitigiri Ngai. Mwathani arogocwo na ni arena gitio kinene muno na ithuĩ ta aciari tondu Beatrice ndangĩgagũtengũrire kuma hĩndĩ wokire nginya hau akinyia matuko make anjĩtaga matha ageta ũcio ũngĩ matha nĩoĩ mathao nĩoĩ aciari ake akameta batha. Mwathani arogocwo. Nake mũthia biũ rĩ ndĩngwenda kuga atĩrĩrĩ itanaria ndiganĩrwo atĩ mũtumia ũyũ ũrĩa akorire mũciĩ wake nĩ twamũrorie tũkĩrora nĩ mũtumia wĩna cioneki nene na mũtumia wendete mũthuri wake na mũmenye nĩguo rĩ amũkorire na certificate ĩmwe tu ya form 4 na ndĩ amũkorire tu na certificate ĩmwe ya form 4 makĩrĩkanĩra nĩ egũthoma
na akĩenderage ciana. Mũtumia ũyũ oire gĩkabũ akĩĩkĩra mũgũnda, agakomba roni, agakomba kũ, mũthuri agĩthoma kĩamũthia biũ, ndikũmwĩra athiĩte nginya ha, no manakĩhota ngĩrora hau mbica-inĩ ĩyo nĩgetha ndigakũhenie, tondũ ndingĩaria hatarĩ ho ndĩmũhonoku biũ. Ndingĩaria maheni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũtumia arutĩte wĩra wa gũthomithia mũthuri wake, ithe wa mĩrĩ njigua wega, ũnjigue wega biũ, na ndaria ũrĩa gũtarĩ, ũke haha ũnjĩre matha nĩwahenania. Ũthomithĩtio nĩ Beatrice na gĩkabũ, akĩreraga ciana ciaku, agĩtuagĩra ng'ombe, akĩrĩmaga tũboga na tũnyeni akĩendagia, nginya agũtiga na ndigiri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, arĩ mũhoi kũrĩkia. Na atumia aya reke ndĩmwĩre, arĩa marĩ atumia, mũtumia ũtarĩ na mahana, ũtarĩ mũhoi na ũtarĩ na Jesu, hawezi akaenda pahali. Mwathani arogocwo, tondũ mũtumia ũcio ndarĩ gũkirĩrĩria, mũtumia ũcio ndaiganagĩra, ona ũngĩmũthĩnjĩra mbũri kana ngũkũ, rĩu ningĩ agwĩtagia ndegwa. Mwathani arogocwo, rĩu ningĩ angĩrakara, ndarakarũkaga, tũraga namo. Na mũndũ wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, warakara rũcinĩ rĩ, tia gũtugithia na marakara. Enda mũthuri waku mũno makĩria, toguo dada ĩyo ĩrendete mũthuri wake. Ithuĩ nĩ tũrĩ na ũira mũiganu, tondũ yakorire mwana witũ agũnyarĩte, amũtiga atambũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũciari na athuri ndaria ũrĩa gũtarĩ na aciari, mũke haha mũhutie, tondũ niĩ ndikwenda kũhenania. Gũtirĩ mũthuri ithe kana nyina niĩ na ũrĩa ũngĩ arĩa amũraria na ngoro inamĩte. Mwathani arogocwo, anjĩraga atĩrĩrĩ, ndarĩ korwo matheho tũkenanagĩre haha na twana tũtũ. Ngai ndamũrathime na mwĩke wega. Mũtumia wa arĩ mũhoi na cioneki ciake ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ igũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Ciana ciake ciothe nĩ ikũgĩa ndigiri. Anjĩraga atĩrĩrĩ, matha nyendaga ithuothe tũgĩe na ndigiri. Arendaga ona mũthuri akinya hau akinya rĩ, nake athoma agĩe yake, nĩgetha harĩa mĩrĩ kwambia kũgĩra yake rĩ, aigĩte mũciĩ wake wothe ũgakorwo na ndigiri. Nĩ mũĩ gwĩtĩkania hamwe na niĩ kĩoneki kĩa mũtumia ũyũ gĩtigũkua, tondũ arakuire thĩinĩ wa Mwathani. Ngai arathime Beatrice na mũige handũ hega matu-inĩ, na atumia arĩa akũrũ na arĩa anyinyi twĩrute na dada ĩno. Nginya nyũmba ya Ngai ndararia ndungata ya Ngai na ruo, kana akĩraria mũtumia wake na ruo, kana niĩ ta mũtongoria wa atumia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana leader, kana mũmemba. Na korwo nĩ harĩrĩ, kwĩna ihinda ũngiuga. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ makĩte tondũ twamũtungatire ũtungata wa mũico wa bamĩrĩ-inĩ, tũratungatire mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Gatama. Na twĩriko akĩnjĩra atĩ, matha niĩ ndiaigua ta ndĩrahotwo nĩ gatogo. Na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ, era haha ũthiĩ haha ĩ, tondũ kahoma kau rĩ gatikwenda kuongererwo ndoro. Na atĩrĩrĩ, arĩkĩrĩirie ũhoro ũcio na agĩũka tũgĩthika mũthuri ũcio. Mũtumia ũyũ nĩ warugĩire ciana ciake 25 wega mũno na mũthuri wake, no ndarũgirie mwaka. Amenyete kũrũgĩria kanitha-inĩ, agĩcecaga gũkeca na twana tũu waigua athomithagia twatini. Na niĩ haha niĩ tondũ ndikaria rĩngĩ mũreke njuge, mũtumia ũyũ nĩ atũtigĩra teens, twana twĩkindĩrĩru, tondũ nĩ aratũrutaga maũndũ mega mohoro wa Ngai. Atigariri thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ithuothe ona atumia arĩa akũrũ na nini dada citũ rĩ, mũtireke twĩrute na dada ĩno. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Beatrice nĩ njũĩ nama. Ngai mũheani muona thũmbĩ na ũthamaki wa gũtũra nĩ akamĩgwatĩra. Amen. Thank you. Tumpigie makofi vizuri, nĩ aria wega. Chira kũigua mũtumia gũthomithia mũthuri. Au no ũkururĩre. No ũkururĩre hau wega. Thank you. Santi. Tukwenda gwĩta the in-laws nĩgetha tũhe gĩtĩo ũmwe witũ Peter Mishino arie na okuhĩ, menye athoni matiaragia mũno, no kuga ararĩ tũrarĩ wega na tũraikaraga wega, o ũguo ikare thĩ. Wĩ ha Mishino? Karĩ ithe wa Ruthi, ndũgĩũke warie na njĩra nguhĩ. Karĩ we kĩarie na njĩra nguhĩ. Mũrĩega. Ha marĩtwa makwa nĩ Peter Mishino, na ndĩ ithe wa Wanjirũ mũnini, na ũguo ndingĩaga kaũndũ ingĩgweta kegiĩ Beatrice, atĩ Wanjirũ nĩ mũndũ ũkoretwo
ukoretwo ari uteithio witu o kuma unini-ini, kuma o riria athomaga. Nĩ tũtwaranĩte nake oro wega, na no hũrire mũkonde atĩ maũndũ marĩa marerwo gĩikaro gĩkĩ nĩ mama. Tondũ Wanjirũ ona atahikĩte nĩ akoretwo tũgĩteithania nake, akanyitanĩrĩra nginya mawĩra-inĩ ma mũciĩ, na ona hika tutire twaga gukorwo tukinyitanira nake. Ni undu ucio ni nguga Wanjirũ ni mundu ukoretwo ona kio, agakorwo na kio nginya wĩra-inĩ wa kanitha, wĩra-inĩ wa mũciĩ na mawĩra-inĩ mangĩ maingĩ. Ũguo niĩ no hũrire mũkonde atĩ ũguo kurerwo ni ũhoro wa ma. Nĩ Wanjirũ nĩ mũndũ ũrarĩ mũnyitanĩri, nĩ aranyitanagĩra mũno maũndũ-inĩ. Ona rĩrĩa kwagĩa na ũndũ, ona mwena wa na gwitũ kũrĩa imĩte nĩ tũranyitanagĩra. Nĩ ũndũ ũcio niĩ Wanjirũ njuge ahurũke wega, na Mwathani amũrathime, tondũ ona ithuĩ njĩra no ĩyo tũrorete. Amen. Na Mwathani amũrathime. Amen. Thank you. Thank you, Peter Kamau. Kana Mishino, thank you so much. Tũgũthiĩ kũrĩ arata, na twĩna arata erĩ. Mũrata wa mbere nĩ Frida wa Karanja, Elder, na Margaret Ng'ang'a. Ũkai inyuerĩ mũkwaria na ihenya, tondũ na mahinda manini marĩa hetwo, na ndikwenda kũhĩtia. Frida and Margaret, karibuni. Yeah? Margaret. Mchungaji Karaja mtumia nioreire goko. Weko Frida, yuha, naomba uharakisha kidogo. Tunapo kugoja, wacha turuhusu Margaret aendelee. Na Margaret atanaria twina Rink ere ratu ogeromerera ne Beatrice Wanjirũ Karanja. Beatrice Wanjirũ Karanja. Na thank you Frida. Margaret tonwe na kamero, ongea kwa ufupi. God is good and all the time. Hamaretwa njĩtagwo Margaret Muthoni wa Ng'ang'a, na Mwathani Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndoka haha ta mũrata kana ta mentor. Kiugo kĩrĩa tũngĩhũthĩra mũno nĩ mentor wa Mama Mary na ithe wa Karanja, tondũ mũtumia ũrĩa arĩ ũkomete harĩa rĩ nĩ mũtumia ngatha, tondũ o toguo kwerwo haha rĩ nĩwe wathomithirie, nĩwe warutire wĩra mũnene mũno wa kũrũgama na mũciĩ wa Isaac. Niĩ ndarutaga wĩra Kandara, ndũgamĩrĩire adult education in the sub county, na rĩrĩa Isaac andĩkirwo kwa education, twarĩ Ministry of Education, no itũ yarĩ Department of Adult Education. Akĩandĩkwo ta subordinate staff, no rĩrĩa ndonire maũndũ ũrĩa marathiĩ kũu rĩ, nĩ ndonire tondũ nĩ mwana witũ rĩ, no ndĩmũteithie tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũnene kũu. Nĩ ndamwĩtire ofici na ngĩmũria kana no ende gũkũrũga kuma Ministry-inĩ ya Education oke Department-inĩ ya Adult Education. Na nĩ etĩkĩrire tondũ nĩ mwana mwathĩki. Rĩu handũ hau rĩ nĩ harĩ na nditi mũno, tondũ nĩ waigua nĩ ũndũ woka na ihenya, na nĩ egũthoma kĩndũ twetaga Adult Education Certificate, acoke athome diploma na acoke eke degree. All that time nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na tondũ athomagĩra kũrĩa University of Nairobi, mũtumia no watigĩtwo arũgamĩte na mũciĩ ũcio. Nĩmwona mũtumia ngatha nĩ worĩa, tondũ nĩ wĩra mũritũ arutire hĩndĩ ĩyo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ orona ĩmwe maũndũ makwamire kana Karanja agĩcoka akĩũka kũnjĩra atĩ kwĩna mathĩna thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ nĩ aingĩra in that department. Through her nĩ atũmĩte macenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno,
tondu riria ndari o wira-ini ucio ri ni gwatuikire in the sub county ni gukwambiririo kirathi kia non formal na riu ngiona atiri noragia haria gwite ni ndokire ngiaria na principal wa guku gicagi-ini na ngimwira ni turenda kirathi kuu na ndarora andu aria ingi aheire wira ucio ri Karanja niwe ndonire tondu ari mwana mugi muno ona hitukite na distinction riu ri Karanja ni arutire wira munene muno hindi yo kuri atugatiri a ACCNS mendaga guthie theology na ona amwe mari o haha turi na riu ni gwatuikire ati githomo kiu no nginya githomwo kia theology no matia na certificate ya form 4 na githomo kiria kia non formal mahetwo opportunity ya dropouts aria magire kugia na opportunity ya guthie nginya form 4 na standard 8 kwoguo ri Karanja ni arutire wira munene muno wa guthomithia nginya atungatiri acio kwari na atungatiri several na ni njui I bear witness kwari na ACCNS riu ni mathia nginya utuko guthoma na kwirutira na mutumia ucio ri nowe watigagwo akiruta wira kuu riu weka wega nowe weika tondu na mutumia uyu ri nake ni acokire akimentwo ni muthuri wake uyu komete haha kwoguo raini iyo ri na njokerie Isaac ngatho muno tondu athuri aingi matiendaga atumia makiruta wira nowe etungumanirie na akiandikithia mutumia o kwa adult education onake ri ni muthuri mwega muno na muthuri wirutire na nikio murona ni acenjetie miturire ya andu muno guku na nikio gukitwo guku ungienda master of ceremony mwega uyu ni umwe wao na ni anyitanagira na andu itura riri na Ngai amurathime. To you Isaac, have peace and may the Almighty God give you strength during these trying moments. Amen. And may Mama Mary rest in eternal peace. Amen. Thank you. Thank you. Egutuika wanyu nigetha ona kamweke uri nyandikithie karathi. Endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Njitagwo Frida wa Karanja na makiria macio ni nyenda Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia. Ndungataga na kanitha witu wa ACCNS kuria gicagi-ini na ndi mutumia wa Reverend witagwo Karanja ena ithuĩ akorwo ho yeke ũguo nigetha mumumenye. Thank you so much. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndetwo njarie handu-inĩ ha arata na ndĩreciria ngwaria on behalf ya arata aingĩ a Beatrice tondu ni aingĩ no nĩ ngwaria mĩario mĩkuhĩ ĩgiĩ Beatrice tondu nĩ mũrata. Beatrice tureretwo nake koguo ndinamumenya nie turi agima twamenyanire turi twana tunini tugikura na tugicoka nginya twagimara turi ayuthi tugitindikana na ndugu iyo no ndu ria mwega muno na wa kumakania mutoe ni ati twahikire na Beatrice muthenya umwe. Twahikire na Beatrice muthenya umwe agikira hiki pefa ya Githumu na nie ngikira hiki kanitha witu wa Mukuria wa ACCNS na kuma hindi yo nituturanitie na Beatrice na nigwenda kugira haha mbere ya kigongona giki oguo mamwogire tuturanitie na Beatrice ni tondu ni mutumia muhoi Ngai na ni mutumia mwitigiri Ngai. Mwathani arogocwo. No njege maundu maingi ngiuga ni tondu horo wa Beatrice ni ihotete muno no nigwenda kuga atiriri atumia rekei twihoke Ngai, rekei tutuike ahoi, rekei tutuike ahoi, rekei tunyitirire athuri aitu ni tondu andu othe marugama na matariria uria Beatrice anyitiriire Isaac magathoma ari onake na ndari uma wega-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo tukindirie kwa Jesu muthenya wa mwisho wa kwaria na Beatrice on face ni okire gwakwa October githie guthiririkira na agiuka haria hakwa wira-ini agikora ndiriho agikora ndinaroka wira ni tondu nituma na seminar kanitha-ini akihurira thimu akinjuria ni umite nyumba ngimura ndiumite reke njuke uhe ndagika 30 njuke. Agiuka na nitwaririe maundu maingi muno itekumenya tutigacoka kuonana ringi kwaria ringi na undu umwe aranyumagiriria wa Beatrice ni uria arendete Ngai. Ni arendete Ngai mutumia uyu ni tondu ni twaririe ndeto nyingi muno cia kumaniriria tukiaria maundu maingi muno megie muturire na megie Ngai na ni ndiramenya ati mutumia uyu ndire na nganja ati athiete matu-ini. Bwana asifiwe. Ndire na nganja akiuga ati mutumia uyu athiete matu-ini ni tondu ni arendete Ngai na ni arendete utungata. He kaundu turaririkananagia
hau muiguire hathomwo uhoro wa Meru ni twathire Meru nake gwika kigeranio kiu kia adult education twathiaga thikũ 3 na twakuire kana gake karia kanini tondu kari ka mieri 7 tugithie na kana ni tondu wa confusion tukiriganirwo ni ifadi twariganirwo ni ifadi tugikora kuria na kigeranio ni kia neki na gitiekagwo mundu atari kibadi tugikora ithueri ni turiganirwo ni ki ni ifadi na tukiambiriria kwirana atiri Ngai ithu toikarire gicagi boco-ini tukirita uguo niguo tweranire ndirikana na kuma hindi yo ri twiranaga atiri mwari wa ithe witu no aritukire na hindi iria athire Thika hindi iria onire wira Thika ni ahuriire thimu na kinjira nie riu ni ndemwe gicagi-ini ndathie Thika ngimwira mwari wa ithe witu ni warituka ona ni wona chance unjire ona ni ndiwikara kundu kuriku ni turakigia na kahinda kau kega ni tondu arari murata mwega mwathani arogocwo kuri Isaac ni ngwenda gukwira undu mwe na ciana ciaku ate Ngai uria woyaga ithenya no ekuoya ithenya riri mwathani arogocwo ithuĩ no tuku promise ni turiukaga gukurora no twage guka kana tuke thikũ 2 coke twike atia no Ngai uria woyaga ithenya riake ni ekuoya ithenya ria nyina Amiri na ciana icio ni igukura ni tondu kwi Ngai matu-ini. Ngai amurathime. Thank you. Guciragio kwira mutugatiri Karaja riu hinda kuma boco-ini ria Kinya magare. Thank you. Adult educators, representatives, and guhoya aria othe mararutaga wira na Beatrice ama wote waliofanya kazi pamoja na Beatrice, karibuni. Karibuni nyinyi wote mahali hapa. Alafu moja wenu ndiye tutapea akaweze kunena kwa ufupi waliofanya kazi kwa pamoja na wako miongoni mwetu. Naomba mpige hatua mbele ndio mnene kwa ufupi. Moja wenu na ninamuona hapa Mrs. Mchungaji Menyori. Mukombari ama tuendelee? Karibu unene pakia kuja. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa makwa nĩ Lydia Wanjiru wa Menyori na Kristo nĩ mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩreciria mekuona magĩũka he kiugo ngwenda kwaria kana kũgweta. Nĩ ndaigua ũhoro wa Beatrice nĩ mwarie mũno, wega wake nĩ warĩtio mũno, na tondu nĩ twerwo tũtikae gũcokera ũndũ oro ũmwe mũgwete. Niĩ kiugo kĩrĩa ngwenda kũgweta gĩ thĩinĩ wa Joshua 20 na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua erirwo nĩ Ngai athiĩ akarie na ciana cia Isiraeli nigetha mamure matũra marĩ ũrĩro. Tondu hau kabere mundu angiehirie urage mundu nawe no kũragwo woragagwo. The law of retaliation, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Nikio Joshua akĩrirwo athiĩ ecagũrĩre methurĩre matũra kũringana na ũrĩa Jehova arĩtie na Musa marĩa marĩũragĩrwo. Niĩ ũũ nĩguo ngwenda kwĩra family ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ Beatrice. Mwĩthurĩre itũra rĩa kũrĩra. Na itũra rĩrĩa tũngĩmũhoya mwĩthurĩre rĩa kũrĩra nĩ harĩ Ngai. Tondu hau noho hena ũhotani wothe. Tondu ũcio nowe ũtangĩtuĩka wa kũmũconorithia. Itũra rĩu rĩrĩa andũ morĩra mathiaga magakora athuri arĩa maigĩtwo itũra rĩu makamamũkĩra. Ũgakĩheana ũrĩa wĩkĩte ũkerwo ũikare itũra rĩu. Na itũra rĩu waumaga rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai wa itũra rĩu akua nĩguo warekagĩrĩrio ũcoke kũrĩ andũ anyu. Hena kanitha ũrĩa family ya Beatrice ĩratungataga ĩrĩ na athuri nĩ kuga kinya atumia. Hena community ĩrĩa family ya Beatrice yumĩte. Nĩ tũkwenda kũmwĩhoya na tũmũthaithe mũno. Nĩ tondũ mũndũ nĩ aturagwo nĩ njĩra ona kwĩna ũtheri ona wona nduma. Mũndũ nĩ ahanyũkagio nĩ
Family no egioka ehomete tondu riu inyue ni inyue athuri acio mararingithanio na athuri aria maikaraga matura maria mamuritwo. Family no egigoka ehomu rekei makona iburi ria kwihumbira. Mwathani agocwo. Family no egikorera kuri inyue ngoro ciao cinamite rekei makanona kiande gia kuririra na Ngai no ari mwikaga wega. Turarutithanagia wira na Beatrice na nie no njage kuheana muno kana wega uhoro wegie Beatrice tondu uria ingiaria uhoro wake ni Isaac. He aria mararutithanagia wira na Beatrice tondu ararutaga sub county ya Kandara na nie de sub county ya Kigumo ni ndugamireire na sub county ya Kangima. No Isaac akire munene umwe urugamireire Murang'a South uria turarutithanagia wira nake. Kuoguo na njira nguhiri no introduction tukwika na mundu auge haria ararutagira wira. Reke megwete maritwa please. Ono ngigua kuria andu maria ekuga ni turaingi. Ni aingi ni twaiganira ithue ni ithue turakirutithanagia wira na Beatrice na Isaac na Ngai amurathime. Asante. Thank you. Ni undu wa gwitikira Kwa hivyo asante waliofanya kazi pamoja adult educators. Sasa tutawaita wale ambao walifanya na Beatrice na pia tuite wanafunzi wake. Kama wewe ulikuwa katika class Kenya Cutting. Kwa hivyo watu wa Kenya Cutting karibuni na pia student wake wakaribie. Familia ya Beatrice, wachungaji na waombolezaji, tumeleta rabi zetu kama kampuni ya Syngenta Kenya Cutting, ambapo Beatrice amekuwa akifunza katika hii muda wa mwisho wa kutoka mwezi wa 5 2023 hadi mwanzo wa huu mwaka. Tumeleta rabi zetu na tumekuwa tukikuja. Tulikuwa hapa siku ya Thursday. Management wa Kenya Cutting pia walikuwa hapa siku ya jana na leo tumekuja. Beatrice amekuwa nasi akifunza hawa wengi wao ambao ni adults, na tunajua ya kwamba alikuwa wa kujitolea. Si rahisi kufunza mtu ambaye ako na miaka mingi kuliko wewe. Kwa hivyo inahitaji kuwa na uvumilivu na kujitolea. Kwa hivyo wengine wako na miaka mingi kuliko yeye. Na kwa hakika ama kwa kweli ni kwamba Beatrice alikuwa na maadili mema. Ukiona ya kwamba ameweza kupata chance kule kwa Syngenta ni kwa maana maadili huwa inaangaliwa sana, na Mungu alimwezesha na akapata hiyo chance. Kwa hivyo tunawapa pole familia na pia wanajamii wote. Kwa hivyo kwa sababu ya muda hatutaongea sana, na mpokee rabi zetu. Ile tu ya maana ningetaka tu kuorganize daktari ambaye tumeambiwa kulikuwa na safari, amewasaidia sana Daktari Peter na Daktari Teresia. Nimewaona mahali, msimame tu mahali mpo tu organize au ni daktari ambao wamemsaidia sana wakati huu wa ugonjwa. Kwa hivyo na tukimaliza niseme ya kwamba ni ndo wa moyo wa Beatrice umuhe Mwathani ihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe na umutheragie arohuruka uhoro. Asante. Tunaulizana kama mungeimba wimbo moja kwa sababu kuna student kati hapo, ndio twende tukimalizia. Wimbo moja tu na msiongee. Haleluya. Taimba wimbo moja kama vile tumeweza kuombwa na kiongozi wa ibada hii. Tupige makofi mbele zake Bwana. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
ya shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe, haleluya. Ya shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Ya shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe furaha, na iwe shangwe. Na iwe kucheza, na iwe shangwe. Na iwe nderemo, na iwe shangwe. Na iwe furaha, na iwe shangwe. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na iwe pipijo, na iwe shangwe. Hallelujah. Thank you, wapendwa. Asante wapendwa kwa wimbo. Asante kwa kuweza kumsidikisha Beatrice. Tuliwaona pia katika vikao baribari tulipokuwa tukitayarisha mambo haya. Tribute sasa niguhoya ayo the moke together to thome tribute twi hamwe ithuothe. Niguhoya uria uguthoma tribute ya Karaja uke na uria uguthoma handu-ini haku. Tribute from dad atakaye soma akuje. Tribute from brothers and sisters anayesoma kujeni. From auntie, from son and from Mary. Acio the matigiuke marugame hamwe nigetha twikirane hinya tuthome twi hamwe turikie undu uyu. Naomba tuharakishe tafadhali. Hakika muda hauko upande wetu, umesonga na pia anga haijulikani. Kwa hivyo tujaribu tufanye haraka upesi. Hao wote ambao nimetaja karibuni. Ndio mkariri tribute kwa pamoja. Wathani agocwo gitagwo Muchai wa Njoroge. I am one among the educators the mwalimu Nyanyuki High School. Purposely njukite muthenya wa umuthi ni tondu wa uthoma tribute to my sweet Beatrice. It is wrong ndigiota kuheana rugano rwa Beatrice muno, no hote kuheana rugano rwa Beatrice for around 20 years. Ndirengeria moko-ini makwa na ngirugama nao ngimamenta tugeikara nao gitirifo-ini kiu kia miaka iyo yothe. Ni thiete kuri aciari, that is to the parents Isaac, ngeka maundu maria magiriire na makanjitikiria guthie na mbere. Ngaima hau tugathie family-ini ya Beatrice o turio hamwe nao. Muthenya wa muisho nie ndiahotire guthie, no ndatumire my wife na agithie mucii kuria Kenyatta National Hospital na magetinda na nyina wa Mary for a whole day. Only to realize ucio niguo ari muthenya wa itu wa muisho, tondu the following day Isaac ndagiahotire kunjariria, no Ngali ndagiahotire kunjariria,
But the only thing they could have done best is to remind me about the Maker. Today, allow me not to talk much. Tribute to my dear, loving wife, Beatrice. In bracket, I'll say that is my sweetheart, Beatrice. It has been a journey that you joined me to laugh and cherish you and become the flower of my life, the mother of my 3 children, Mary, John, and Peterson. God gave me you in the altar with blessings of our parents, Church of God, and witnesses. You stood with me when I came home, having or lacking. You would still welcome me. You used to encourage me that tomorrow is better day than today. You believed in my dreams. You used to correct me whether I will be happy or sad. Even in hospital bed, you could tell me, jacket yaku nereda guthodekwo. And would resist, but I knew I would change something. When we were in the courtship, I used to call you Sweet Betty. We would go to Gatakaine Prayer Center to pray for our anticipated marriage. You became a flower that defeated all in the world. You fit my loneliness after my sister was not at home. The last 18 years has given us, with you, was a powerful agent to me. The last 18 years God has given us was a power. You were a power agent to me. Now that you have gone, I will uphold our dreams by making sure our children will get the best you had wished. You hated evil and unrighteousness. I will nurture them in the ways of God. I will accept the way of God and that you have gone. That in heaven, in heavenly home, you will watch and pray for us. You are at the home of your Maker, whom you have been serving with your heart. It is true, we supported you, and we did everything possible for you to be with us back home, but God has done his will. Continue to be God's heavenly home, and we will meet you at the right time of God. Rest in peace till we meet again. Your loving husband, Isaac. May God bless you. Tuwapigie makofi hao. Njĩtagwo Mary wa Karaja. Na before I say something, he rwimbo, kuna wimbo mama alikuwa anapenda na kuna wimbo na sijui kama alikuwa anatu prepare, and I would like to sing it with my brothers.
And so luckily I had written my confession to mom in this book, and alienda kama anajua, alikuwa ameisoma, and I will have to repeat it. My confession to mom. My love for mom is extreme. A life without her means poverty, both spiritually and psychologically. I mean everything. Mom, my heart has half space occupied by your love. Honestly, I'm whom I am, all because of you, Mommy. Take all the honor for giving life to this beautiful soul. Mama, you were sent by God to keep Shosho's life alive. Left with two complicated beings. Mom, I need you by my side all the time. And then tashoka thukuru. Date 7. The following week, date 14. I wrote my first 2025 sphere. And this is what I wrote. Can't imagine a life without you, Mom. Please, if not for anyone else, fight for me. You mean all the world to me. Having been left to take care of the boys, all alone made me see the reality. You are in a battle and you will win. You are the strong woman who knows that God saves. So please, Mom, I need you to stay strong and to fight till you win. Mom, my whole being is made by you. Your prayers make me whom I am. Mommy, I love you. I love you, Mom. Please remain strong. Quick recovery, Mom. Mom, I'm missing the strong you. Ni mbali tumetoka, huwezi malizia hapa. Only to find out 2025, date 25. She could leave me. My tribute to Mom. Words will not explain the pain I have, nor replace the joy you have taken from me. My mentor, my whole being, my warrior, my guide, my hero, my champion, my light in the dark are some of the words I may give you. You had prepared me for this tough time. You made me stay with the boys and Dad. I took care of them. Nothing much will change. Just the fact that I will not be expecting you from Greston during weekends because you are up there. I promise to lead by example, take care of boys, and be by Dad's side. You knew that my life was held by your prayers, but I will continue interceding for my family like you had showed me. Your dream of being a missioner and me going abroad won't fade. I also remember you telling me that your dream was to have an orphanage, and I will make it happen, Mom. Take all honor for giving birth to this beautiful soul. Thanks for not only being my mom, but making me your bestie, and also, like you used to call me, mother-in-law. You gave me a chance to bear with your pains when you felt down. Mom, I feel messed up, but when I remember the strong you, I feel full of peace and hope. I will emulate and take after you. Love you and won't replace you, Mom. Tribute to dear children from your sons. Mom, you have left us at a tender age, but we know you are an angel up there. We will miss you calling us Tokai Tohe Toakwa. We remember all that you used to tell us. Whenever we did mistake, you corrected us with love to be good boys. You used to tell us we bathe quickly and go to Sunday school on time. For sure, God will give us strength to continue with life
and go to where you wanted with help of Dad. Mom, we love you. Mom, we love you and will always love you. We will always love you, even as you will be watching and praying for us. May God keep you until we meet and be united. So goodbye and rest in heavenly peace. John and Peterson. Tuwapigie makofi wanapoketi. Tuwapigie makofi vizuri. Ni vizuri kuwatia moyo. Wamesema maneno mazito mno, lakini yote wameilenga kwa Mungu. Tupate tribute ya auntie. Nitauliza Wambui asome. Alafu kama brothers and sisters wataweza wakuje. If they can't, can do, I can request Reverend David Kimemi akuje asome ya dad na mom na asome ya brothers and sisters. Karibu. Praise God. Praise God again. I'm Wambui Geshohe, and I'm going to read a tribute to our wonderful aunt. Of all the special gifts in life, however great or small, to have you as our aunt was the greatest gift of all. May the winds of love blow softly and whisper in your ear. We love and miss you, and we wish that you were here. Deep in our hearts, your life is kept to love and cherish, not forget. No more tomorrows we can share, but yesterdays are always there. A silent thought, a secret tear, keeps your memory ever near in our hearts, forever. Rest in peace, Auntie Beatrice. Thank you. Karibu. Reverend Kimemi tafadhali kuja usome hii. Alafu na wao wajitie moyo wasome yao. Basi nitaomba Mwalimu Kamau na Mam John tafadhali. O mama hawezi, mama tutamu excuse. Dada anaweza fika hapa. Kuhilio hawa uko hakuhe. Rekei thome ciugo ici cia muciari na cia ciari marĩrĩ maitũ harĩa ndangĩhota gũkinya haha. Ciugo iria maroiga kũrĩ mwana wao. Tribute from mom and dad. Our beloved daughter Beatrice Wajiro, is true for us to say that you loved God and that you treasured God's word. You always had a word to encourage any one of us who needed hope. The word of God helped you to fight all your life battles, and you maintained a strong faith till the last minute. You were also a giver, always stretching a helping hand to the needy. You were a hard worker. God has rested you in peace, and because God cannot be questioned, now we say, fare thee well, our daughter Beatrice. Thank you. Tuguthoma tribute ya sisters na brother. Tuthome ni tondu wa Bii witũ ciohurũkĩtio nĩ Mwathani. To our loving sister Beatrice, Bii witũ, as we used to call you, and as it was a norm us to call each other
Njoki witũ, Wambui witũ, Wangari witũ, Tony witũ, Mercy witũ. Our time together was special. So were the memories we made, and although you live in heaven now, those memories never fade. We bow our head in silence and remember our sister with love. Our sister with love. And we know that you are up there watching from above every day. A struggle and nothing feels the same. And our heart breaks a little more every time we hear your name, Beatrice. You will always be remembered, and time may heal our heart. But a piece of us is missing. Since the day we had apart, if heaven is for angels, then we know that where you are currently, and we know you will be waiting when heaven calls for us. Rest in peace, our dear sister Beatrice. Be with Uhuru Kadhayo. Santini. Hata hawa tuwapigieni makofi wapendwa. Asante. Tutarudi kwa administration. Tumeheshimika kuwa na viongozi ambao na hudumu na serikali yetu kuu, na hivyo nitamuita assistant chief ndiye atuelekeze kutoka hapo. Kile tungetaka kuwauliza tunene Beatrice, Jesus and heaven. The rest tutanena baadaye. Karibu. Asante. Atugatiri kana nyumba atugatiri othe family ya Isaac and Karaja at home. Ashiriki na aramokete kumiriria Isaac Murega. Mwathani arogocwo andu ageni maritwa ni Grace na iguru ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia. Ithu tukite kurehe pole citu kuri Isaac tomwe witu no metukoretwo turi hakuhi nake gutungata-ini na nitukwenda kumwira pole. Wabere tukamba kunyita ndogeni aramokete kuma kuraihu. Nimesikia kuno ametoka kule Curtains walikuwa fanya na Beatrice. Kuna wengine ametoka eneo zingine bali za nchi yetu ya Kenya. Tunamwambia karibuni Githumu, na Githumu tunapenda wageni. Hii ni kaunti ya Murang'a katika sub county ya Kandara, kwa hivyo tumemkaribisha nyote. Na tunamshukuru kwa sababu ya kujiunga pamoja nasi. Ndiposa tusimame na ndugu yetu Isaac pamoja na familia na watoto wake. Ndina ndugwenda tumageithanie ndagika imwe na njira nguhindi na assistant chief wa Kinyona okitende tondu wa ndugu na family. Koguo arugamitwe ugeretwa na geithanie. Tuna director ni na waona wakuje tu aseme neno moja tu ya kusalimia alafu tu Mwathani aoco atugatiri hamwe na kanitha muriega. Hamarĩtwo getwo Edward Mwangi Kagua, assistant chief Kinyona ikuria rugongo kuria Kigumo sub county. Ogwete hanini Beatrice no ndikimwitira my auntie tondu baba wao na shosho ni brother and sister, na Ngai aromurathima. Thank you. Tupigie makofi. Tuko na director tusalimie tu. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Hakwa ngwenda kuga Karaji family na andu othe muriega. Ngwenda kuheana pole gwi Karaja na family yake. Ndimere Ngai aromũhe thayũ ona mũmĩrĩrie, na Ngai ũcio ũtahagia kĩeha aromũtahĩri na amũhe thayũ. Hau hangĩ ingĩaria ũhoro wa Beatrice. Beatrice ndiramũĩ mũndũ wa kũhoya na kũruta wĩra. Ndathire mũthenya ũmwe gwake ngĩanjia wĩra wa kũhoya kura 2019. Ndiakĩmũĩ no ngĩthi kũingĩra gwake akĩnjĩra nĩ anjũĩ na nĩ anjũĩ wega. Ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ ndakuona, akĩnjĩra niĩ ndakũmenyire tene. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ wĩ waũ, akorwo nĩ ũĩ tondũ ndeciragia nĩ mũndũ ũrakĩmenya. Rĩrĩa ndacokire kwĩrwo ngĩrwo nĩ wa Karaja Isaac, ngĩkiuga hau no ũgĩkorwo ũnjũĩ tondũ ndiakĩũĩ mũtumia wa Karaja Isaac.
ndakoretwo ndauma tauni na ndiagĩikarĩte mũno gũkũ. Kumania hau nĩ tũgĩtwaranĩte nake, nĩ ndĩmũkorete kanitha-inĩ, nĩ ndĩmũkorete gwake. Nĩ mũndũ ũrerutagĩra mũno na nĩ mũndũ warũgama na bamĩrĩ yake mũno. Karanja agĩthoma nĩ ageria mũno mũno tondũ ndanamũkora erutanĩirie mũno. Niĩ no ndĩmũcokerie ngatho na njuge ahurũke ũhoro. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũhutia mũngĩnjĩtĩkĩrĩkĩra njoha hanini tu. No njuge ngoragwo njĩtagwo hamarĩtwa njĩtagwo Mahũ, na nĩ ndĩ director Nduti Tea Factory, na Nduti haha ageni ha rũgongo kidogo about 1 kilometer twĩ haha. Nĩ ithuĩ tũthondekaga macani marĩa the best in Kenya. No njende kuga twĩna macani ma tea bags na twĩna product ĩngĩ tũrekĩrire ĩretwo tangawizi, tangawizi twĩnayo, tea bags, mũndũ ũngĩenda kana ona mũndũ ũngĩenda kwendia nĩ tũkaga tũkona na tũgakũbrandĩra harĩa ũrenda na tũgakũrehagĩra macani. Mũndũ ũngĩenda kwendia product ya Nduti nĩ tũmũteithagĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ tũraheanire ciana 1500 bursary, o mwana ngirinya kuma secondary na arĩa me college na university, na no tũgũ-continue kũheana bursary. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga twĩna Chinese tũra-discuss na nĩ twanjĩtie level ya kũ-discuss, marenda tũmahe handũ mathondeka specialties ciao makahota kwendia China. It's a great opportunity twĩ Nduti tondũ even headquarter KTDA marũmĩrĩire system ĩyo mũno, tondũ cai wa Kenya ndũrĩ wahota kwendeka China. Manageri njĩra ciothe no nĩ iremete, but it is a great opportunity. Akorwo nĩ gũthiĩ through twĩ hakuhĩ tũtigĩtie hanini, na no ndĩmũhoe mũtũhoere ũhoro ũcio ũkinyanĩre, because the more tũra open the market ya Nduti, the more mũrĩmi wa Nduti arateithĩka na nĩ ahotaga kũgunĩka gũkĩra ũrĩa twendagĩria macani Mombatha, tondũ nĩ kũrĩ cost nyingĩ mũno irengagwo cia transportation, warehouse, insurance, icio ciothe. Na rĩu mangĩthondekera ta haha to marenda tũmaheage green tea, ona processing yothe nĩ yehera kuma kwĩ mũrĩmi, yothe nĩ yao, na nĩ megũtũgũrĩra macani macio wega. Ngwĩciria ngũkinyia hau no njarie mũno, no nĩ ũndũ wa time njuge nĩ wega nĩ kahanya kau mwahe na nĩ wega. Na he director ũranjĩrĩte nĩ egũka Bidco, are you there? Aranjĩrĩte. Sawa, asante sana. Thank you. To appreciate director nĩ witũ mũno. Koguo nĩ kwenda kũheana pole kana apology cia cibũ, tũtiramwe nake ũmũthĩ. Kwĩna causes ciikuo cia igoti na nĩ ciathire, na koguo nĩ anjĩrire njĩra Isaac arĩ hamwe na inyuĩ na nĩ amwendete. Koguo nĩ tũkwenda kuga ithuĩ nĩ twakena na kwenda tũrĩkĩrio nĩ MC no kamũira arĩtie njuge atĩ nĩ njũĩ Beatrice through Isaac kwa mahinda mega, na ũndũ wa gũsummarize ũndũ wa Beatrice atĩ nĩ mũtumia ngatha. Koguo macio mothe marĩtio make nĩ mama tondũ ndĩmũĩ na nĩ ndĩmũmenyete ihinda inene. Nĩkwenda gwĩta MC nĩgetha tũrĩkie nake tũmwe ndagĩka ĩmwe arie kiugo kĩmwe gũtarĩ kũraihia mũno nĩgetha cokie program kũrĩ kanitha na mwathani agocwo. Thenge mũno twĩna family ya Bwana Karanja, the entire family, twĩna the house of Kraje, na tũrĩ na kanitha wothe wa Macakaya. Ngai nĩ mwega, nĩ tũraiguana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Naomi Nyambura wa Maina, the area MCA, na nĩ ũndũ wa ageni wodi ĩrĩa tũrĩ gũkũ nĩ Rũchũ, na nĩ twerwo nĩ assistant chief gũkũ nĩ Kandara na county nĩ Murang'a. Njuge wakwa wa mbere nĩ kwamba kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya Macakaya kũrĩ family ya mũrata wakwa Karanja na Beatrice. Ngũmomĩrĩria na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ Ngai we mwene nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe, na nowe ũngĩhota kũmũgiria maithori. Na rĩu itũũra rĩrĩa rĩthiagwo gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, twĩhoke Mwathani. Koguo Ngai amũmĩrĩrie, amwĩke wega na tũrĩa mwendete. Itanauma hau harĩ family, ngĩaria ũhoro wa mbeũ ĩrĩa atiga, tondũ nĩ twakorwo tũkĩarĩrio nĩ arĩa aingĩ na ndirenda gũcokera njuge nĩ atiga
kindu gia bata no ria ni mutumia ngatha na murenda kumenya ni mutumia ngatha tondu ni arerete kairetu Mary hari uri pole sana lakini simama tuhurira imwiretu ucio ruhika mwira ndimwirite niki gigutuma ndimuhurire Keti mwiretu ucio like 2 weeks ago it was on Sunday mweri 19 hena basari turathirurukaga tukiheanaga ira turaheanaga ya number 1 nginya number 10 Deche our education twathiururukire county yothe twarikiriirie na kundu gwitagwo Mathioya koguo twarikiriaine girls kaire tuge gwitwo Miri kagiginyanire nanie nginya ndi haria mbere gakijetha gagioka nginya haria ndi gakijira atiriri Naomi I admire you no nyendage ugakorwo wi mentor wakwa tukiaragia gicoka ngikera atiriri na tondu wi guku wi thukuru na gutiitikagerio maundu maingi wona wahinga cukuru uka make sure ni wajetha ndiakioe uguo niguo guguikara no gwenda kumwashua ndi haha mbere ya andu a family na arata atiriri Ngai akumiririe tutitigite kuonana no tukuonana na ithe dio niki kia muharagiriria tondu anjiraga Naomi I would like you to be my mentor ka gethanire nani koguo Ngai akumiririe ni tuguthie na mbere na kunyitanirira na Ngai agwike wega nyume hau njuge mwena-ini wa wira tukoretwo tugitungata na ngacokia ngatho ndi time CA wanyu na undu uria ndirenda kuga ni ati maundu maria makoretwo me mbere tondu tugo umuthi ti kwaria horo wa miradi ndirenda kuga thukuru iria irikite ndirenda kuga mabarabara maria tuthondekete ndirenda kumukinyiriria atiriri haria tutakinyite niho turorete kuma next week tuguka haha kuma gicagi-ini nigetha tutigirire andu a gicicini manyua mai turari na inyue haria mucemanio wa mai nigetha tutigirire andu a Kiandaguri Gicici na Karangi ni manyua mai tucoke twambate na hamwe na wa Ndutina kundu twitaga Kairi-ini mwena wa mabarabara wina Muthero kwina kundu turikitie kundu twitaga Kangwina na kuria Cico koguo tuguthie tunyitithanite tondu ndirenda kuga thukuru ni ndiku uguo murehogora haria mukona irathi iria cithondeketwo hau uguo niguo thukuru cirikite 16 guku Ruchu tugatigio gicagi-ini na tugatigio gicagi-ini na Githumu na icio ni tukurikia nigetha tuthie na mbere na kunyorokia bara citu koguo ngumwira Ngai athie na mbere na kumwika wega na kumurathima ofisi yakwa ndicenjetie rio haria Githumu wenda tuonane na wenda twaranirie wa muico njuge atiriri Ngai amurathime na mwike wega ni undu wa guka kurira na family kumanyitirira tondu haha ti mundu uhuragirwo thimu ni waigua ria kuri ukeruta koguo Ngai aturi amwikite wega aturi amurathimite na no nyende turikie tondu ndiramenya uria wina program ni akurugama tuge atiriri turi othe twitikanirie rwimbo tondu ndiramenya na inyune no kibungo kimwe tugaga ati guca Jehova ithe mutioi ni toine guca Jehova utoragio kiuria ningehoya ngurie kiuria umuthi no reke njiganire na ciugo njiraga mothe mekikaga Tuwapigie makofi pia watu wa serikali. Asante. Ninapotamatisha nitamkaribisha Assistant Bishop Reverend Sakayo na yeye aendelee kutoka hapo kwa sababu kipindi changu kimefika mwisho. Thank you niko girereria. Leo ne gigiria mwarie muno. Karibu sana Bishop. Amen. Tumpe makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Ritore ko gitagwo mutungatiri Zakayo mugane ani nyendete Kristo ni undu wa kuhonokia. Igucokia ngatho ni undu wa bishops, moderator, atungatiri othe na andu a family ona andu othe Mwathani arokumio ringi. Tukwenda guthie kuingira kahinda kangi ga kuguca Ngai na ga kwambararia Ngai ona kuhana oro uria kuhana Ngai witu ni abatie kwamukira ugoci na gitio tondu maundu ni maingi maria twikire na tutingihingwo ni Ngai ni undu wa undu uria uhitukite. Amen. Mwathani riria atumanirwo ni Johana korokoro-ini tukiaririo na family ya Isaac
riria tumanirwo ni Johana ne korokoro-ini mamurie kana niwe kana meterere mundu ungi. Mwathani amacokerie Johana uhoro mamwire thiei mumwire uria muona gugikwo. Ti ciamano iraringwo, cionje ni iretwara, itumumu ni irona, na kiuga atiri mathaa 11 kamweri 6 gukena ni mundu uria utangiona undu angihingwo ni undu wakwa. Mwathani no wega twire family ya Isaac ati ona riu ari o giti-ini na no arathamaka. Niwe wina ira ritu na niwe wina umuthi na ena rucio rwitu. Na ni undu wa gitumi giki tondu tutigwitikira kuhingwo ni undu wa Ngai. Nitukwenda kwarahuka tugoce Ngai na nyimbo citari nyingi, nyimbo aria megutuinithia no tuinire Ngai na tugoce Ngai nigetha ona ithuothe tuigue ni twa participate thiini wa igongona riri thiini wa ritwa ria Jesu. Tugwitikiria praise team moke moe tumero tutu matutongorerie thiini wa kwambararia Ngai na Ngai witu ni egutwika wega. Rekai tugucie presence ya Ngai haha. Ngai niwe murata uria mwega gukira arata othe. Titheru ni turi murata thiini wa Jesu. Ona ihinda riri no tumwambararie tumutie tondu ni agiriire. Amen. Amen. Yes, ila nitwero turugame na iguru. Kwa hivyo ni waombe tuweze kusimama. Sorry. Alafu niwekewe hii sauti kidogo. Amen, amen. Sawa. Naomba waimbaji wenye tuko na wao mje tusaidiane katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri ambao Bwana ametupa na ili tuweze kufanya ibada kana turute igongona rĩa gucokia ngatho na kumutia. Kiugo kia Ngai kiroiga ekaga egociragia gika wega na gika uru kurigana na maitho maitu tondu gutunywo kana umwe witu oyetwo ni tuonaga undu ucio tari undu wa gutuhinyiriria, no uria kuri ni ati Ngai ni uria akoragwo agika, kwa sababu sisi huwa tunasema zote tuko katika safari na ni guthie turathie. Ndirari uguo ngitikagia cio maikarite thi ti thina menaguo wa mwiri, ndiatikira wikaire thi ni thina enaguo wa mwiri, tukumwitikiria no konduri na thina tikira kurugama. Ni wega tugatiaga Ngai ihinda tariri, we wi muoyo agutigiirie ihinda riri tondu woguo ngwenda twambe tuthathaiye ritwa ria Ngai kana tunenehie ritwa riake tukiingira thiini wa kugoca tondu Ngai ni atuhete mweke wa gukorwo twi muoyo. Na ni wega kumwira Jehova ni Ngai munene, mawiko-ini make ni ekaga magegania, ni Ngai munene. Itikira kwambararia guoko gwaku ire Ngai. Mwathani ni nguruta igongona riri ngigutia tondu no korwo ni kanitha-ini wa mathiko nie ni uhete mweke ngorwo ndi muoyo. No wega kwira Ngai thengio ni tondu wa gwitikira we ukorwo wina mihumu hwa-ini wa umuthi na wewe muoyo wiho tondu muthenya waku ni urikinya uria Ngai arienda nawe uthie no riu twiho nigetha tutie ritwa riake. Jehova we Ngai munene, we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, mawiko maku ni manene. Jehova Jehova we Ngai munene, mawiko maku ni manene. Jehova tulakuneneya, Jehova Jehova tulakuneneya, mawiko maku ni manene. Jehova we Ngai muiguatha, Jehova Jehova we Ngai muiguatha, makunema hana. Jehova we Ngai muiguatha, Jehova
wengai muigwatha mawiko maku hima na Jehova turaguthathaiya Jehova Jehova turaguthathaiya mawiko maku na Jehova wengai uhotaga Jehova turoiga Jehova uhotaga Jehova Jehova niwe hinya witu Jehova ona umuthi Jehova niwe hinya witu mawiko maku Jehova niwe thayo witu Jehova Jehova natubatailio ni thayo waku na umuthi Jehova niwe thayo witu Jehova Jehova niwe thayo witu mawiko maku hima Jehova wengai uhotaga Jehova uhotaga Jehova uhotaga mawiko maku Jehova turaguthathaiya Jehova turakunenehia Jehova wengai wekaga magegania nĩũtũheaga hinya Jehova tũigaga ũrĩ mwega Jehova Jehova ũrĩ mwega wewe moyo chukua nafasi mshukuru Bwana yeye ni Mungu mkuu nawekete mwekete na gatuhe mweke wa guthathaiya na kunenehia rĩtwa rĩake ekaga maũndũ ma magegania nĩwe watwereire nĩ kũrĩ na mũciĩ athiĩte gũtũharĩria no wega kwĩthagathaga na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũciĩ ũcio ithuĩ twĩ muoyo nĩgetha tũthagathage ngoro citũ na meciria maitũ Jehova Ngai wa mwanya na Ngai wa magegania umetupa nafasi kuwa hai na tukuheshimu. Pokea sifa kwa wema na neema zako Bwana. Wewe ni mtakatifu uliye juu sana, umeheshimika ufalme wa wafalme, umetukuka mwenyezi yote. We exalt and glorify your name. Wewe ni Mungu muweza, unatawala, una nguvu na uweza Jehova. Tunakuheshimu kwa utukufu wako na neema na rehema zako. Pokea sifa Bwana. Tunazidi kusema ya kwamba wewe ni Jehova. Amen. Ni kweli tuko hai kwa sababu Bwana umetupa hii nafasi. Amen. Wakati huu ambao tungali tunapumzi Bwana wa majeshi, tunachukua hii nafasi kukuheshimu na kukuabudu. Asante maana Bwana umekuwa ukituzuhudia
ya kwamba kuna njia ambayo kila mmoja atapitia. Bwana, tuwezeshe kujiandaa kwa sababu ya njia hii. Bwana, tunakutukuza maana uko na nguvu na uko na nguvu na uweza wa kutupa uwezo wa kuendelea kujitia nguvu za kuweza kutia wanafamilia. Bwana, ukizidi kuwakumbusha ya kwamba hii ni safari ambayo kila mmoja wetu anaelekea. Bwana, twakutukuza na tunakuheshimu. Tunaendelea kuleta sifa na utukufu kwako. Zipokee maana wewe ni Bwana. Katika jina takatifu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turenda kugoca Mwathani tondu uria kuri withina na gikeno ritwa ria Ngai witu no rigocagwo na nĩ rĩbatiĩ kũgocwo ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega tukĩgoca Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Tupewe sauti ya keyboard katika jina la Yesu. Sauti ya keyboard, tupewe sauti ya keyboard kidogo. Makofi kwa Yesu. Hũrĩra Ngai rũhĩ angĩkorwo nĩ akũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twenda kuga wambarare Ngai wa ngai ciothe. Wambarario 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 munene Ngai wa ngai ciothe. Munene Ngai wa ngai ciothe. Munene wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario tabaya ita Ngai wa ngai ciothe. Tabaya ita Ngai wa ngai ciothe. Tabaya ita wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. We munene we wa magegania. We munene kania urugirwo wa magegania. Urugirwo wa magegania. Unene yo wa magegania. Unene yo wa magegania. Niagoka athicero guothe agokagire kanitha. Jesu muthamaki wa iguru wathire niagoka athicero guothe agokagire kanitha. Jesu muthamaki wa iguru thagathaga ingoro cianyu. Amoigire agoka ta muici amo mahinda matiriku nene. Nake Jesu witũ agũranĩrio ũrĩa wathire nĩagoka. Na mbarathi njerũ guothe
okagire kanitha Jesu muthamaki wa iguru muthenya ucio rĩrĩ ũgakinya Jesu nĩakagiria maithori atĩre oro nĩ wathira ndũgacoka kwĩra rĩngĩ ũrĩa wathire nĩagoka na mbarathi njaru guothe okagire kanitha nake Jesu muthamaki wa iguru kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gatugata ũrĩa ndugatagĩra ĩarũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesu athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndugatagĩra mũrũ na mwarĩ tiga gũtithia atwarania Jesu nĩakaigaga na inyuĩ tonyai mũgĩkagĩrwo thũmbĩ na inyuĩ nĩinyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndugatagĩra nao arĩa maregire Mwathani nĩmakerwo gũkũ mũtiraikara inyuĩ marĩtwa manyu matironeka igũrũ rĩa mwatungatagĩra igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndugatagĩra mũrũ na mwarĩ tiga gũtithia watwarania Jesu nĩakoigaga inyuothe mũgĩkagĩrwo thũmbĩ inyuĩ nĩinyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndugatagĩra ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe arĩa angĩ monaga wĩ mũũru arĩa angĩ moragia nĩ no tũkoimari tũmbate matu-inĩ kwa Baba atĩ twakinya kũu gwake gũtirĩ na thĩna ona gĩkuũ gwake gũtirĩ nĩ ũtũũro wa thayũ nĩ ũtũũro wa muoyo nĩkĩo ndĩriragĩria ũnyite na guoko njikarage nawe naniĩ nĩkuĩria mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kuona na Mwathani ndũkaniga na nĩguo ndakona wĩrĩ wa igũrũ ũira wĩta nginya
Amen, amen. Ti-itherũ kũrĩ andũ arĩa mendete Mwathani matithiaga oro ũguo, nĩ tũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro, na kĩrĩkanĩro kiugaga tũtikahĩta arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo hĩndĩ ya mũico nĩ magakaigua na nĩ magatũnga Mwathani, ta ithuĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ itũ tũtũnge Mwathani na tũikare nake tene na tene. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Turenda gũthiĩ tũhĩkĩte ihinda na nĩgetha tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai na tũcoke tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa Mwathani atũtigĩirie. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũheana presentation ĩmwe kana igĩrĩ, na nĩ ngwenda kwĩria ena andũ mekũ-requestĩte mathomaga na mwarĩ wa ithe witũ Rachel Girls, schoolmate twĩri warĩ mũtongoria kũu wa CU, no twende kũmoria makuhĩrĩrie na nĩgetha tũhe presentation yao arĩa mekuo na Ngai nĩ egũtũrathima. Harĩ hamwe na ũguo magĩtũheaga presentation ĩyo, rekei tũhũthĩre kahinda gaka kũheana offering itũ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Mwathani arogocwo. Tũkwenda gwĩtĩkĩria arĩa megũtuĩra offering makuhĩrĩrie haha na nĩgetha tũgĩe na hĩndĩ njega ya kũnyitania na kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũrathime Ngai na indo cia mĩhuko itũ, tũgĩtĩkĩria schoolmates acio a Rachel Girls moke na magĩũkaga magĩtũhe presentation. Arĩa megũtuĩra offering no tũmorie makuhĩrĩrie na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Amen. Na arĩa mangĩenda kũheana offering yao kũhĩtũkĩra gwĩ thimũ kana M-Pesa no tũmahe namba ĩno 0701 617 312 ĩkũruta rĩtwa Alice Duta.
nĩ ngũcokera rĩngĩ na mbeo arĩa maratuĩra offering reke moke na haha mambe moneke nĩa nĩgetha ũngĩona ũngĩ ũtarĩ o ũtigane nake. Namba ya thimũ nĩ ũndũ wa arĩa kwenda kũhũthĩra cashless kana M-Pesa nĩ tũkũhũthĩra namba ĩno 0701 617 312 Alice Duta 0701 617 312. Tukwenda gwĩtĩkĩria andũ acio maratuĩra offering moka haha nĩgetha me distribute mĩena yothe na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Tũkĩũria Reverend Bishop Gilbert ahoe nĩ ũndũ wa offering na Ngai nĩ egũtũrathima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi hii ya ajabu uliotukarimia siku ya leo tunapomsindikiza dada wetu Beatrice. Tunaomba Bwana ukatubarikie mambo yote tutakayofanya, hata dhabihu hii ambayo tunakusudia kutoa wakati huu kutoka kwa mali zetu na mifuko yetu na hata Mungu wetu fedha zetu. Tunaomba ukaibariki ikaendelee kufanya kazi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. God bless you. Tuitikirie the schoolmates as we take our offering. Schoolmate mathugia na hĩndĩ ya presentation. Rocho Girls. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarũgamĩrĩra grupu nene ya Rocho Girls Alumni. Kwĩna ingĩ matakinyĩte na angĩ megũka thutha ũyũ, na Beatrice arĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa mwaka ũcio wĩ hau rũgano-inĩ rwa 2002 atũtongoririe arĩ CU chair lady, na ingĩ arĩa twĩ haha twarĩ officials, intercessors na twarĩ thĩinĩ wa leadership yake thĩinĩ wa CU, na koguo tũrĩ aira atĩ ũhonokio wake ti warĩ we mũtumia, wanjĩrĩirie tene mũirĩtu na nĩ ahotire kũndera rĩu harĩa ndũgamĩire njĩtagwo Pastor Eugenia Wangari na ndungatagĩra Ngai na ngamenya ũndũ ũcio wanjĩrĩirio kũrĩa kĩhumo-inĩ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tũkũina rwĩmbo na tũhe family ya Beatrice pole na tũmere atĩ Beatrice ahurũkĩte handũ hega guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arohe family thayũ na arorũgama ithenya-inĩ. Tukuina wakati ndio kana arĩa me macini no matũteithie na wakati mbinguni kwa Baba nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nikati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia
kuri andu matana menyita wega na no wega kumenya no erauma ari si Njoroge oko ndi na ruta ritwa nduta no njega oko ni aruta ritwa ari si Njoroge na beo ni no ni undu wacio maria miuria 0701 617 312 0701 617 312 tukwenda o andu acio makoyaga ofari magicokanagirira ni kuri ciana iria cirarutagwo ni mwarimu uyu teenagers ni meku requestite gina ka presentation kanini ni undu wa ihinda ritire mwana witu ni tukuria meke uguo na ihenya muno kamuira andu aya mararikiririe nake Pefa Greystone Pefa moke tukumetikiria ndagike igiri tu na Ngai witu ni egutwika wega twambirie nacio Greystone Pefa then nigetha twiko introduction ya tungatiri aria mekuo na nigetha tuigue kiugo kia Ngai na Ngai witu ni eguturathima amen. Greystone Pefa kama wako karibu. Amen. Watu wa Greystone Pefa waharakisha. Ninajua mnajua kuweka wakati. Kwa majina yangu naitwa Pastor Sarah ama Mrs. Onesmus na tulikuwa tunashiriki na Beatrice pale mahali inaitwa Greystone na dada wetu alikuwa Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba hata akiwa kwa kitanda ya hospitali alikuwa anauliza kanisa mnaendelea aje. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatuma contribution zake akiwa kwa kitanda ya hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuna bali na kanisa la hapa kwenye alikuwa anashiriki home. Sisi tulikuwa tumemembrace na alikuwa party yetu. Na sisi kama Greystone Pefa Church tunakaa kama ndugu na dada. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaleta pole zetu na rabirabi zetu kwa familia. Baba Kamau, Bwana atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Musa aliambia ndugu zake, hata kama ninaenda Mungu atakuwa anakuja kuangalia. Naweza promise Kamau ama watoto wako ama wewe nitakuja, lakini nishindwe, lakini Mungu atakuja kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana Greystone, lile kanisa tulikuwa siku ya mwisho na wao, na Bwana Yesu atatubariki. Tuko ina rwimbo rwi haha ati twi thigari cia ita-ini na ni tuhoroagirira uhoro wa ma nigetha uture. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tupewe kama kuna mic nyingine lakini nitatumia hii. Demo thigari ore ita-ini nduagirira uhoro wa moture ndirutanagiria kurwa bara na hinya ngekerwo thumbi na taji ya hotani ona dona thina ni ndibara-ini ona dauta niĩ ndingĩrira nĩmenyete kana nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire thĩna ũndũire o ta thwariga ya werũ ũrĩa tarĩ gĩtũũro gĩtakĩayo irio ciayo ĩrĩaga yũgĩte nĩ tondũ
walijishindania kwa ushirika. Amen. Teenagers wakuje ili tufanye introduction ya wachungaji. Alafu tu amen. Teenagers Kenya Assemblies of God Kiangali. Wana wakikuja kabla wafike, nikipenda kusema kitu moja. Bwana asifiwe. Wathani akumio mwena wa kigongona tungatiri itu ya murathime na mwike wega ndumwe naria tukite gucakaya. Yesu ni mwega, ni murithi, yetagwo ni Maina na ni honokete. Teacher Beatrice ni ukoretwo ari mwarimu witu, mwarimu mwega. Ndarari mwarimu tu, alikuwa mzazi, ari muhoeri witu, ari aba gaida na ni menta mwega. Ni arutite wira mwega wa teens, teen halakseni nigetha tuine rwimbo tukuina ruothe tukuino hanini na Ngai tu ni guturathima. Naimba worship. So Gideon fanya ile mambo. Teens harakisheni. Sogeni hivi. Mwe matina hota guka mwe mesukuru ugo mutwitikire ugo tuigana no tukorogo turi ingi kuina rwimbo tutiriganeire mbere-ini ya Ngai na Ngai witu ni atwendete no tukwirutaniria nigetha ugo mwarimu witu aturutaga tuhote gukinyaniria na Ngai tu ni gutwika maundu mega. Nejowe niye diriganeire none gwirutaniria gwane andu aingĩ maroka na makwana magathiĩ marĩ na gĩkeno. Kuona Ngai Ngai amwike wega. Tupigie teenagers makofi. Amen. Tukwenda gwitikiria the host presbyter na niwe secretary witu thini wa region na tugiagene hindi ya gutwikira introduction atungatiria twi nao na Ngai ni agutwika wega. Thank you. Mwathani erogatho rekei tugithani uguo andu a Jesu ithuothe mwathani erokumio maritwa makwa ni uguo maigua njitwo Reverend Daniel Njuguna na toguo ngugite hindi wengi ni ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God na ni ngugikena muno ni tondu wa nyinyuothe guku guo mukite na wendo ucio muingi uguo munene ndimunyite ugeni nyuothe karibuni sana kuri askofu na atungatiri na atongoria thirikari
na andũ othe ndungata cia Ngai hamwe na family, karibuni sana. Mwathani arokumio. Nĩgũtĩa rĩtwa rĩa Ngai mũno ngĩmuona wendo mũingĩ na kwĩrutanĩria kũnene na gũtiga maũndũ manyu maingĩ mũgoka nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe. Korwo ndĩkorire kĩharo gĩkĩ ndĩ nyika no thĩnĩke mũno. Mwathani arokumio. No ngĩmuona ũguo ndĩrona ũhotani mũnene na riri mũingĩ. Mwathani arokumio. Na wendo wakwa na merirĩria makwa tigane riũa na tigane mahinda. Ingĩrirĩria inyuothe o mũndũ arũgame eyarie agwete rĩtwa agwete kanitha ũrĩa atungataga ona heane kiugo kĩa rabirabi. No nĩ tondũ wa mahinda maitũ ũrĩa maikarĩte na ithuĩ atungatĩri tũrĩ andũ athomu na andũ moĩ kũrora mahinda na makamenya nĩ atĩa mũkũnjĩtĩkĩria tũiguithanĩrie ũũ. Tiga askofu maaskofu na wabicia maaskofu atungatĩri aya angĩ hamwe naniĩ mũke mwĩtĩkĩre tũke tũrũgame ha mbere tuonwo nĩ andũ aya othe na tũine rwĩmbo rũmwe twĩ hamwe na ũcio kwarĩ wĩira witũ na waya mombe maitho kũtũrora ũrĩa ũtaramenya mũtungatĩri wega mũikarĩte thĩ hau mũkoria ũrĩa wĩ harĩa etagwo atĩa na nĩ waku no nginya ũtarĩrio githĩ tiguo. Koguo atungatĩri ũkai ũkai tarĩu ũimĩte kũrĩa Laikipia nĩ tũngĩenda twĩre ũguo no nĩ tondũ na ningĩ nĩ mũthoni wa gũkũ no nĩ tondũ wa mahinda rĩu ũguo ũkai atungatĩri ũkai atungatĩri inyuothe tiga maaskofu na afisia maaskofu hawa wengine wote tukuje na atumia itu akoe mutumia mutungatĩri rĩu ũka ona athuri aitũ akorwo mũthuri wa mutungatĩri na mutungatĩri haha ona yoka Mwathani arokumio. Asante ino microphone haha. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe watahithirie Isiraeli matũũre mengombo bũrũri ũcio. Inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo. Tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni, nĩwe watahithirie Isiraeli matũũre mengombo bũrũri ũcio. Inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo. Ĩkũmi Isiraeli matawo andũ nĩ marĩiraire thahu nake Ngai akĩmarekereria thũ nũndũ wa kwĩya mathani make. Inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ makagĩa andũ makũrehe ng'aragu magatũmaririkane Misiri kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria tiganĩria ndungata ciaku Asante. Nimwaigua atungatĩri no maine ona andũ a praise and worship mangĩcererwo kana matĩre. Mwathani arokumia. Mwatukenia muno, Mwathani amurathime muno. Asante sana wachungaji. Bwana mbariki sana. May God bless you. Tumeshukuru sana and may God bless you sana. Arogocwo Ngai.
Mwathani arokumio turari uguo nigetha makoro maikarathi na nituigwa wega. Mwathani arokumio keitori atungatiri othe mahi mega na muno nayo huria mutungatiri waku ruhito ni egukite keitu huria atungatiri. Asante. Mwathani arokumio. Ni turi na athuri metagwo chairman na chairlady a makanitha maitu. Tarugamai na iguru haria mundu ari chairman othe a makanitha kuria uthuritwo wi mutambure ta chairman kana chairlady. Hebu simameni mahala mlipo. Mundu gukite na ni chairman na ni chairlady. Hebu simameni. Asante. Rekei tumahurire mahi mega. Ngai amurathime na mwike wega. Tukenaga muno ni inyui na wira wanyu mwega na muthaka. Mwathani arokumio. Riu ngwenda kumwitira maaskofu othe kaindire na gitio kinene na hamwe no guo ni ngomba gutambura onokorwo ndekwaria our chairman thiini wa JIPCO agikundi gia tungatiri othe thiini wa guku gwitu. Chairman, ebu simama tu. Yes, ona no ukihawe mundu wa Ngai. Mwathani arokumio. Ni mundu wa Ngai. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bishops na Terry for Reverend John Maina wa Njuguna na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa na ndi murata wa Isaac. Nguririkanaga riria muthenya wa mbere uria athire kwa mwarimu Kamau twathiete nake. Ngwiciria Beatrice ni hariirie muno kuhika tondu anga augire twitirwo athuri. Mwarimu aturagie muoka nau. So no Ngai athie na mbere na kumwikira hinya my brother na kumutongoria. God bless you. Na mutumia wako guku ni wega arugamite wiki uguo. Thank you. Asante. Mureiro iri wega muno. Atongoragia nginya maaskofu agatongoria andu acio othe. Riu na nitugikenaga ni tondu wa uhoro ucio. Mwathani arokumio. Hamwe no ngwĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene muno tũrie maaskofu othe. Ndinyihitie muno mwĩtĩkĩre tu inyuothe kũrũgama. Rũgamai na gĩtĩo kĩnene muno. Othe arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ ĩyo ũkaiha na gĩtĩo kĩnene tu. Kĩinde mũgucie tiga askofu wakwa wemba wĩikare thĩ tafadhali kaindĩrĩ wemba wĩikare thĩ ya ukai aya angĩ othe kaindĩrĩ niĩ inyuĩ tondũ mwamenya mwena maguta maingĩ na kĩo ndĩramweheherera. Kĩrĩa tũkũiguithania nĩ gĩkĩ atĩ rĩu mũndũ no agwete rĩtwa na hihi wabici ĩrĩa akoragwo hatarĩ gũthiĩ mũno nĩgetha tũrĩkĩrĩrio nĩ our moderator arie handũ haitũ ithuothe na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo mwega mũno. Twambĩrĩirie na askofu ũcio hau. Bwana asifiwe. Amen. Majina yangu ninaitwa Hosea Joroge Ng'ari na mahali nimekuja huyu mwenda zake ni mimi nilivuga ndoa yao. Mimi ni retired bishop. Retired bishop eketobe tunegere. Asante. Ore retired bishop wa hemega. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kwa majina ni Bishop Gideon Ng'ang'a kutoka kanisa la Pefa hapa Githumu. Akifuga ndoa ya Beatrice nilikuwa hapo nyuma nashika githii. Kwa hivyo ninajua Beatrice kutoka huko. Kwa hivyo barikiweni sana. Asante sana, asante. Yeah, Bishop. Na mimi nikahubiri harusi hiyo. Hiyo. Mimi naitwa Bishop Gilbert Maina. Hiyo pastor wa Karanja wa kwanza. Nikamwombea wokovu, nikabatiza na nikaacha ameoa. Nashukuru Bwana kwamba msichana haja tuaibisha. Bwana wabariki sana. Amen. Amen. Heka undu kugite ni ukuga ugira hau ndagika iyo. Gwitikiria thutha biũ. Sasa. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Hezekia Mwangi Maina, mchungaji KAG Kirere. Nafanya katika ofisi ya bishop wetu nikiwa treasurer. Asante. KAG Maragwa, jimbo ya Maragwa, district ya Maragwa. Asante. Bwana wabariki. Shune mwigi kigena bitu wari juno yothe uguo amukwiririe indo nacio ndatigaga koguo ni wega muno. May God bless you. Asante.
tugucokia haria. Asante. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Julius Kimani Kinothia, General Secretary CCNS. Barikiweni. Asante sana General Secretary. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni David Kimemia Kamau. Yesu ni Bwana. Mimi ni naibu wa General Secretary CCNS. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Dr. Joseph Gishuhi, na hudumu na kanisa la Africa Christian Church and School, naibu wa moderator wetu. Na wakati nilitaka kwenda kwa Mwalimu Kamau, kwa sababu mke wangu na Beatrice ni sisters, niliona nibebe moderator kwa sababu nilijua mambo inaweza haribika. Na sasa nashukuru Mungu kwa ajili ya Beatrice ambaye tulimjua kama mmoja ambaye alimpenda Kristo sana sana. Asante, may God bless you sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nigwenda kuya mweke uyu ndimwire ritwa riakwa ni Jeremiah Ngumo wa Kiguru. Nigenagira Jesu ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiro kia muoyo, na nijukire twina mutumia wakwa nigetha turikiririe wira wa Beatrice niwe ucio. Amen. Na ngakena muno ni undu wa Ngai kunjiguira tha na kwa neema yake akahe wira wa gutongoria kanitha wa ACCNS ta moderator, na agacoka ni undu wa grace o iyo akanyongerera jukumu ingi ngwataniro-ini ya dini ciothe cia Kenya iria twitaga Interreligious Council of Kenya. Ni nie moderator, na ni undu ucio ni ngugoca Ngai. Ore mahi maingi. Thank you. Iyo ni dini, ni ngwataniro ya dini ciothe: Ithiramu, Catholic, SDA, Evangelical Alliance, NCCK, ciothe hamwe, Organization of African Instituted Churches, Hindu Council of Kenya. Iyo niyo ngoragwo ndi muthuri wa gugitara andu ta moderator wayo. Chairman akoragwo Bishop wa Catholic kuria Malindi, treasurer nake akoragwo president wa Hindu Council of Kenya. Itongoragio ni andu atatu thiini wa executive. Ni ngugoca Ngai muno ni undu wa wega wake no tugi wake uria anginyeirie muthenya wa umuthi na agatukinyiria ithuothe nigetha tugie na mweke wa guka gucaya na mũrũ wa ithe witũ Isaac na ciana ciao Mary, John na Peterson, o hamwe na aciari a Beatrice na aciari a Isaac na arĩa maciaranĩirwo na Beatrice, matongoretio nĩ mutumia wa deputy moderator witũ Joseph na niwe Ekra Joki. Nitukwenda kuga ati toria kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Thaburi 116 aria mari uiguano na Ngai ikua riao ni undu wi gikeno kinene, something to behold in the eyes of the Lord. Kogwa angikorwo Ngai ni akenaga ni undu wa aria mamwendete gukinya ihinda ria kuhuruka mamwendete ri, rekei twitikire kurelease mwarĩ wa ithe witu na tumurekie ngoro-inĩ citũ tumenye ti kũra orĩte no nĩ gũthiĩ athiagĩte akainuka nigetha akahurũke na Ngai atũranie hamwe nake. Na twehoka Ngai hatirĩ ũndũ ta nganja ta ũira ũrĩa wothe tũrutĩirwo haha wa Beatrice na kwenda Ngai na kwenda andũ. Tunajua hakika lazima siku moja tutaungana naye kwa sababu yeye ametutangulia. Ombi langu ni kwamba zote katika mioyo yetu tutaweza kupata nafasi ya kuitikia ya kwamba Mungu ametenda yake. Safari ya ugonjwa wake na safari ya mwisho imekuwa safari ambayo imetimilika
Kwa hivyo kwetu sasa ni kumwachilia akapumzike na Bwana. Na tumenye wega ati na twire brother Isaac hatiri undu tangaja Ngai mwene hinya wothe we oe ugaga niwe ithe wa ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai. Tukwenda gukwira nowe Ngai waku, nowe Ngai waku, nowe Ngai wa ciana ici ciaku, na aria Ngai ahandite na akamahanda wega-ini wake mbeu yao ndiumaga. Hallelujah. Amen. Mbeu yao ndiumaga. Na ni undu ucio mbeu ino ya mutumia uyu watutiga hatiri undu tangaja aya toria kiugo kiugite ni magatuika gana thiini wa bururi. Ngai aromurathima, Ngai aromwambararia, mumwihoke tondu ucio mwamwihoka we ni mwihokeku. We ni mwihokeku, mwamwihoka ni mwihokeku. Ndatigirwo ndi munini ni aciari na ni njui kwihoka Ngai ni kuga atia. May the blessings and favor of God be upon you all. Thank you so much. Ni undu wa mweke ucio kwa niaba ya wachungaji wetu. Asante. May God bless you. Kito ria moderator rwiri wega. God bless you. God bless you. Asante. Ni tondu wa mahinda uria mahana na uria mathiite. Nimona ni ndatengera. Riu mukujitikiria ndimuhe ndagika imwe tu ndimumenyithie na mutumia wakwa. Tondu ona nyua askofu ndikumugiritie mundu utanamenyithie mutumia wake na uma nake. Moderator ni atunia wake. Mundu ndikugiritie mwathani arokumio. Haya. We Reverend Gicoi ati nduna ukaha mundu wa Ngai. No kuga waigana wathire tutinamenya mundu ni uriku. Nilitaka nipewe nafasi ya pili. Kwa hivyo nashukuru Mungu ni kwa ajili ya mchungaji Daniel. Umekuwa msaada sana kwetu kama familia. Niruhusu sasa nijulishe umati mahali nilipeleka moderator wakati huo tukiwa vijana. Na akaongea kama mzee na mzee Kamau akasema hivyo maneno imeenda wacha ikue. Sasa Ekra Joki simama. Ekra ndiye huyo. Anaweza kuja mbele hapa. Bereni ulikuwa Kamau, sasa Kamau pole sana nilichukua. Na tulipo kaka tukabarikiwa, tuko na watoto wawili. I don't know Wambui yako wapi na kuona Ng'ari. Wambui simama, Ng'ari simama. Wambui yako hapa. Hawa wote wawili wakati Mungu aliwapeana, Beatrice alikuwa anakuja kwetu anakaa nasi kipindi yote, na kwa hivyo tunao heshima kuu kwa mwenda zake Beatrice, kwa maana alikuwa wa msaada kwetu sana sana. Kwa hivyo ndio hawa. Kama kuna jambo lingine afadhali nisiambiwe niseme tena. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, awatende mema. Asante. Asante. Tukenete muno ni tondu uhoro ucio na undu ucio ni mwega. Asante. Reke twambe tuikare thi. Now jitikiri na gitio kinene muno ndimumenyire na mutumia wakwa na ndaragia muno aragio ciugo nini agaikara thi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Maretwa makwa ni Lucy Daniel. Ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Niangenetie ni kunjirira muoyo na ndirakigoca ritwa riake. Oiga ndiaragia muno. No ni kwenda kumwihoya ndagika ino to no nyende kwaria muno hanini. To ndaigua ta ingienda gutetera gikundi giki gitu kia WWK tondu ndona ta gitaraere wega. Mwathani arogocwo. Turatungataga na Beatrice thiini wa gikundi giki gitu kia WWK. Na ni ngwenda gutariria wega njuge twitagwo WWK kuga wana wake wa Kristo kana women of Christ. Mwathani arogocwo. Tutongoragio ni majukumu matano na ni mo Beatrice arekaga ari thiini witu. Undu wa mbere
be a blessing to your family. Ate tuika kirathimo kwi family yaku. Beatrice arare kirathimo kwi family yake, na nikio igwire mware wa ithe witũ ũrĩa ũrũgamire haha oiga ararutire wĩra mũnene nginya aratigĩrĩra mũthuri wake nĩ agĩa degree. Andũ arĩa mathomete marĩ akũrũ mena family nĩo mangĩhota kũheana ũira ũcio wega, tondũ nĩ moĩ gũtiga family ũgathiĩ gĩthomo, gũtiga family nĩ ĩrarĩa nĩ ĩranyua nĩ ĩrenda gũthoma, ũngĩtiga mũtumia age gũgũsupport ona no akwĩre mbe ũthome nyambe njoke gwitũ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ndangiuga ũguo. No Beatrice nĩ anyitĩrĩire mũthuriwe maũndũ-inĩ mothe nginya akĩhotana. Ũguo ararĩ kĩrathimo harĩ nyũmba yake. Ũndũ wa kerĩ, be a blessing the house of God. Ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Beatrice ararĩ kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ ũndũ wothe tũrarĩkanagĩra nĩ arekaga. Nĩ muona maũndũ marĩa mekwandĩkĩtwo rũgano-inĩ, ararĩ wa intercessory, ararĩ wa praise and worship, ararĩ wa gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo hospitality, ararĩ mwarimũ wa teenagers. Maũndũ mau mothe arekaga agĩsupport wĩra wa Mwathani ndũkae kũgwa. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ijukumu rĩngĩ ya gatatũ, atĩ be a blessing to the servants of God. Atĩ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ndungata cia Ngai. Beatrice ararĩ kĩrathimo kũrĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo mũrona mũthenya wa ũmũthĩ ndarahũrahũraga ndungata. Na nĩkĩo mũrona mũthenya wa ũmũthĩ ndungata cia Ngai cihũrĩte haha mbere, na ndungata cia Ngai Ngai aromũrathima. Korwo nĩ arahũrahũraga ndungata, ndungata ici cingĩheirwo mawĩra maingĩ mũno, mũtungatĩri kuona kamweke ga gũka igongona ta rĩrĩ nĩ Ngai mũno. Ũguo mangĩheirwo mawĩra maingĩ, ũguo kĩrĩa mũngĩamũkĩrire nĩ apology nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gana, be a blessing in the village. Mwathani arogocwo. Esi arare ndungata thĩinĩ wa itũra rĩritũ. Ũngĩenda kũmenya ũguo, ta yuma haha ũtonya itũra rĩrĩ tũriganĩtie haha ĩ, one ona no wage mũndũ wa gũkũhe maĩ kana ũheo nĩ ciana, ũkore na ciana ci kũndũ gũkũ. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatano, to be a blessing to your country or in the nation. Atũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri. Beatrice ararĩ kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩkĩo kũndũ guothe arathiaga agathondeka ũrata, nĩkĩo mona ona kũndũ kũu ararĩkĩrĩirie yetwo Kristo. Kũu ararĩkĩrĩirie. Ũrona andũ mokĩte na araikarire kũu kahinda kanini. Tondũ kĩ ararĩ kĩrathimo. Ũguo Beatrice ararĩ kĩrathimo kũndũ guothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkuga Ngai amũhurũkie ũhoro. May God bless you. Nĩ gũtũririkania majukumu macio matano na Ngai agwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩramenyithio ona kũhana oro ũguo mũthuri ũrĩa wĩ harĩa aikarĩte hau nĩ tondũ wa ũteithio ũrĩa ũngĩũkĩte naguo, nĩ ũngĩrendire gũka na ndũrakoretwo ũkĩte, nĩ ũngĩrendire ũguo maũndũ macio mothe. Nĩ tũrĩ na mũthuri wĩ harĩa na ũteithio waku nĩ tũraũbatara mũno mũno mũno, koguo ĩtĩkĩra gũtiga ũteithio waku handũ hau nĩ tũgũkena mũno. Mwathani arokumio. Na gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩkĩnjĩte our assistant bishop witũ thĩinĩ wa region itũ, na nĩgetha nake oke atwĩtĩre our bishop, na nĩgetha nake askofu atũhe kiugo kĩa Ngai tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na nĩ tũgũkena mũno. Mũrĩri maĩ mega. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhũre ona Reverend rũhĩ rwega. Tũkwenda gwĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩake ihinda-inĩ rĩrĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kiugo kĩrĩa Ngai atwaragĩria. Nĩ kũrĩ kiugo gĩtagwo kĩa ihinda, no wega kwĩra ona arĩa me haha ona family ĩno, ũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia mũno no gũthikagĩrĩria Ngai, gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na inyuĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. Na nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩa Ngai tondũ wa gũkorwo twĩna ndungata our bishop Reverend Paul Karanja, who is nĩwe bishop wa Maragwa district kana region ĩtagwo Maragwa district, yumĩte haha ĩgathiĩ Thĩka gacoka kũrĩa Maragwa ikambata gũkũ guothe, na hagĩthondekagwo hau harathondekwo. Ndĩramũharĩria ũguo nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa Ngai, Reverend Paul Karanja, na
Ngai witũ akĩrĩ mwega. Tũkugaga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa bata. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa bata. Tũkuhoera famĩlĩ ya Isaac. Ngai ndakanamwagĩre kiugo kĩa ihinda. Kiugo kĩa kũmũtongoria. Kumanagia na kiugo gĩkĩ tũkũheo ũmũthĩ na iria ingĩ Mwathani ekwenda gũthura kũmũheaga. Mwathani aromuonagĩra kiugo kĩa ihinda nigetha mũtikanakorwo mũcingimanĩirwo nĩ mũtũrĩre. Mũtũrĩre nĩ mũritũ hatarĩ kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩario, rĩrĩa twetĩkĩra gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, nĩ atweheragĩria kĩeha, nĩ atweheragĩria ruo, nĩ atũtongoragia. Thengiũ tondũ wa ndĩramenya kwĩna riũa, na ndona nĩ macaĩra Bishop, ndakakĩhe nĩ riũa mũno, na Ngai witũ akĩrĩ mwega. So, kwenda tũrũgame na igũrũ, tũthaganie kiugo kĩa Ngai. As we welcome our Bishop, Reverend Paul Karanja, koretwo baba witũ wa kĩroho, mentor, na mũtongoria wĩtigĩrĩte Ngai. Ngai tũnyitanie hĩ citũ, tũkĩmũnyita ũgeni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai tũhoe. Baba, nĩ twakwamba twagũtĩĩa, tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Thengiũ tondũ Mwathani nĩ kiugo waririe, Mwathani ũkĩũmba thĩ ona igũrũ ona indo iria ciothe ciĩkuo. Nĩ kiugo waragia gĩkarehe mũbango, gĩkahorerania, gĩgatiranĩrĩra, gĩgekĩrana hinya ona gĩkaheana thayũ. Ngai twagwĩtĩkĩria ndungata yaku wa Bishop akĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũhe ũtugi wa kwaria, no mũhe wega waku, na ndũkamũtige wika kĩgongona-inĩ. Rũgama nake Ngai, nigetha Mwathani kiugo kĩrĩa egũkũrekereria kũhĩtũkĩra kũrĩ we gĩkinyĩre ngoro citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Aha, rekei ndĩmwĩtĩkĩrie inyuothe mũikare thĩ. Na ndinamenya kana gatiga kwaria ndarũgama. Ndaigua ta yacoka thĩ mũno. Aha. Okay, thank you. Eni rĩu nĩ yagera. Thank you. Mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho. Rekei rĩu tũiguane. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ. Sometimes nĩ tuonekaga ta tũrĩ tarĩ ũrimũ tũrahũthĩra, tũkiuga atĩ nĩ tũragoca. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na andũ mararĩra, hĩndĩ ĩrĩa na kũu thĩinĩ kũrarĩra, no kanua gakoiga nĩ tũragoca. Ĩni, tondũ kũrĩ thĩna kana kũrĩ gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Na Ngai nĩ mwĩhokeku ona kũhana ũguo kũhana. Mwathani arogocwo. Gũcokia ngatho nĩ tondũ wa atungatĩri othe, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa maumĩra, okay, harĩa njigirwo ndinahota kwĩhũgũra na thutha nyone, no hĩndĩ ĩrĩa mwetwo nĩguo ndona kuma na njeci nene mũno na gũkũ, na ndacoka ndamenya kĩndũ kĩngĩ. Rĩu andũ arĩa mainithagia matigacoke gũthaka na ithuĩ. Ona nĩ gũtinio mũtinirio. Mwathani arogocwo. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maaskofu arĩa twĩ nao, na wabici yakwa arĩa nao twĩ nao, inyuothe ndĩraria ciugo ici, Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Twĩna moderator ngumo, he is my friend. Ngũririkana ona hĩndĩ ya igongona rĩake, inauguration yake, ndaumire kĩgongona-inĩ tondũ ekĩrĩte Sunday, ndiũĩ ekĩrĩte Sunday nĩkĩ, ngwĩciria wendaga gũthima wone kana no ndiganĩrie kĩgongona, na nĩguo ndekire, ndatiganĩirie kĩgongona na ngĩgĩtiga ndegaya na ihenya mũno ngĩhanyũka. Ngai nĩ ahete ngari yahotaga kũhanyũka, ona rĩrĩa ndĩnayo no ĩrahanyũka, na ngĩgĩkinya na tũgĩkorwo tũrĩ hamwe. So na nĩngenaga mũno ningĩ ũgĩcoka ũkĩheo ndungata ingĩ. Aya matigũthũkĩtie. Na ndĩrari ũguo, ona nĩ ũiguire tũkenegenania na neighbor, he kĩndũ tũkwĩranaga. Rekei tũrathime ndungata ici cia Ngai na rũhĩ rwega o harĩa mũndũ arĩ.
Maritwa makwa njĩtagwo Paul Karanja, ndungataga na kanitha wa Assemblies of God. Na tondũ ndikwenda Reverend Daniel, my secretary, arũgame oige he kĩndũ ũtanatwĩra, ndũnatwĩra mũtumia ekũ. Niĩ ndinoka na mũtumia no nĩ ndĩ nake. Tiga nĩ ngĩrĩ na mwanake wake wa irigithathi. Mwanake wa mũtumia ũrĩkũ? Ũcio tũtungataga nake. Ndakei ndĩmwĩtĩkĩrie amũgeithie nĩgetha mũmenye nĩ Ngai nĩ amũrathimire na ndungata, ũkaha ũmageithie. Nĩgetha okona mondarĩ ta ndakũĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mũrathime na akĩmwĩke wega. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Daniel Kĩhũga, na ndungata kanitha wa KAG Gĩthumu, na Jesu nĩ mwathani. Nĩ niĩ ndoire maũthĩ mothe ma ndadi, na ngĩrĩ mũira nĩ arĩ na mũtumia, na mũtumia ũcio nĩ mami, na nĩ njũĩ kũrĩa arĩ. Ũguo ndanamũtiga mũciĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Okay, mwathani arogocwo. Thutha wake Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana ingĩ, harĩ na airĩtu, na harĩ na mwanake ũngĩ. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai agĩtĩkĩra nduĩke guka wa ciana 12. Mwathani arogocwo. Andũ tũrarĩ na mũtumia ũcio arauga niĩ ndĩ cũcũ mũnene. Ndĩrona andũ marora ndĩragĩtaũra cũcũ mũnene nĩ kuga atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai kũhonokia bamĩrĩ yakwa na ciana ciakwa ciothe ikĩingĩra ũtungata-inĩ wa ũtungatĩra Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũngegagia mũno na ũkangenia, na ngauga Ngai arogocwo. Na tondũ nĩ ngwenda twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩ. Tero ũcio mũriganĩtie tũrarĩria ũhoro wa thĩ. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩ ithatũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria inyuĩ muoĩ cigana, muoĩ 9. Jupiter, Ngathi na Ndũĩ. Bishop aranjĩra nĩguo merĩtwo. Rĩu naniĩ nĩ ngũmwĩra ũndũ ũngĩ. Muonganĩrie noguo mwĩrĩtwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩ ithatũ. Na thĩ ici ithatũ o mũndũ nĩ ngwenda akorwo agĩthima thĩinĩ wa thĩ ĩrĩkũ. Na nĩ tondũ nĩ ndarora thaa ngĩrũgama na ndikwenda kũhũthĩra ihinda haha nĩ ũndũ nĩ njũĩ no tũrenda kũinũka. Ona no ndĩraririkana rũciũ nĩ Sunday, kana nĩ ndahĩtia. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndungata ici ciothe rĩ, rũciũ nĩ ikarũgama kĩgongona-inĩ. Na nĩgetha ndĩmatigĩrie mahinda ma gũthiĩ kũrĩkia harĩa megũtigĩtie, ndikwenda gũkĩhanyũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda ngĩe na mũndũ ũgũthomera thĩinĩ wa mbuku ya Ngai, ũgũtwara nani ũrĩa ũkuoya nĩgetha athomere. Na ndio ona ĩno no ĩthomwo. Nena nĩ akorindi. Thĩinĩ wa mbuku ya Ngai ĩgwĩtwo Koherethu. Na nĩ Koherethu 11. Na ngũthomerwo mũhari wa 5, wa 4 na wa 5. Ndoiga thĩinĩ wa Koherethu 11, mũhari wa 4 na wa 5. Na ndauga ndĩraria ũhoro wa thĩ ithatũ. Na rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa thĩ ya mbere. Na thĩ ĩyo ya mbere rĩ, nĩyo ndĩrenda thomerwo. Rekei tũthomerwo. Koherethu 11. Kũrutia mũhari wa 4 na 5. Kĩo kĩngĩ kĩrauga ciugo ici. Ũrĩa ũbaraga rũhuho ndakahanda, ona ũrĩa ũroraga matu ndakagetha. O ta ũrĩa ũtoĩ njĩra ũrĩa ũtoĩ njĩra ĩrĩa rũhuho rũgeraga rũkĩhurutana, ona ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mahĩndĩ makũragĩra nda ya mũtumia ũrĩa ũrĩ ihu, o ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai ũrĩa ũmbaga indo ciothe. Tarekei tũcokererwo rĩngĩ o mĩhari o yerĩ. Nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Ũrĩa ũbaraga rũhuho ndakahanda, ona ũrĩa ũroraga matu ndakagetha.
o ta ũrĩa ũtoĩ njĩra ĩrĩa rũhuho rũgeraga rũkĩhurutana, ona ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mahĩndĩ makũragĩra nda ya mũtumia ũrĩa ũrĩ ihu, o ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai ũrĩa ũmbaga indo ciothe. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũroraga matunda geka atĩa ndakahanda. Na rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio no nĩ ngwenda njarie rĩrĩa twaragia ũhoro wa ũhonokio, njiguaga mũndũ akiuga ihinda rĩakwa ti ikinyu. Ndiũĩ ihinda rĩa mũndũ rĩakinya rĩkoragwo rĩhana atĩa. Niĩ nĩ ndahonokire na ngocaga Ngai tondũ ndahonokire ndĩ na mĩaka 12. Ndiũĩ mwana wa mĩaka 12 ũmũthĩ hana atĩa, na nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ndahonokire. Nĩ kũrĩ ciugo ndaiguaga ikĩario kanitha-inĩ na ngaigua ikĩrwo nĩ andũ atĩ nĩ aragũire. Ngaigua nĩ arahonokire no nĩ aragũire. Rĩu kĩrĩa niĩ ndoĩ nĩ atĩ kũgũa no nginya mũndũ akorwo ndekwĩmenyereire. Na akorwo nĩ ekwĩmenyereire basi nĩ agĩtindirũkire agwa. Hĩndĩ ĩyo ndahonokire twarĩ crusade-inĩ, na crusade ĩyo nĩ gwakinyire hĩndĩ gũkĩũrio nĩ ũkwenda kũhonoka. Niĩ hamwe na kamwana kangĩ twarĩ nako ngĩkera tũhonoke, ngĩona nĩ karega, nĩ kang'athia gatinaria kĩndũ, ngĩgakunya ngĩmwĩra nĩ tũhonoke Karĩithi, getagwo Karĩithi. Karĩithi ngĩona ambĩrĩria kũrĩra, meciria-inĩ makwa ngĩciria ndieciririe arĩra nĩ kũmũkunya, ndeciririe arĩra tondũ nĩ ekũhonoka. O rĩmwe meciria makĩnjĩra no nĩ ekũhonoka mũno gũkĩra tondũ we nĩ arĩra na ndũnarĩra. Rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria na niĩ kũrĩra. Nĩ twacokire tũkĩhonoka ithuothe nginya Karĩithi nĩ etĩkĩrire, twarĩ 9. No ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno kuma hau nĩ kwaurĩte. Ngĩinũka nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno wa kwĩmenyerera ndikae kũgũa. Na ndingĩendire hau nĩho ndatigĩire mĩtugo ĩrĩa ya rika rĩu ya kũhũra mũnyoi anga mũnyo, tondũ nĩ ndĩretigĩra ndikae kũgũa. Ndacokire gũkũrana thutha-inĩ, kũgũa kũrĩa kweragwo ti gwa kũgũa ndoro-inĩ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ araheo ũhoro wa kũhonoka ũrakora mũndũ akiuga ihinda tiki. Niĩ ndahonokire ndĩ mũnyinyi na nginya ũmũthĩ ndĩho, Mwathani arogocwo. Na Ngai akĩndathima ngĩkorwo ndĩ mwanake, ngĩkorwo ndĩ hĩndĩ gĩkinya ngĩkohiki, mĩaka ĩthiangĩte ti mĩaka 2. Mwathani arogocwo. Kuma kĩhiko gĩakwa rĩu ndĩrambata mwambato wa 50 wa mĩaka ya 50. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. No nĩ ndĩrenda kwaria ciugo ici hĩndĩ ĩrĩa twathomerwo kiugo kĩa Ngai atĩ ũroraga matunda kahanda-rĩ, nĩ ndacũthĩrĩria ndona he maũndũ mũndũ aroraga atĩ nĩgetha akahonoka na akaigĩra Ngai condition. Niĩ ngahonoka Ngai wanjĩka. Rĩu nĩ njũke nĩgetha nyingĩre ũhoro wa thĩ ya mbere, mweri wa 5. O ta ũrĩa mahĩndĩ makũraga marĩ nda ya mũtumia-rĩ, no wonaga mahĩndĩ magĩkũra ona inyuĩ atumia tondũ nĩ inyuĩ Ngai arathimĩte mũno ũcio. No ũhutie ũigue ihĩndĩ rĩa Njoroge wakwa yakwa nĩwe ũgaciarwo. Nĩ ndaigua ta rĩrakũra. Nĩ mũndũ nĩ aiguaga. No ta ũrĩa mahĩndĩ makũraga marĩ nda ya mũtumia-rĩ, ũguo noguo Ngai kũrĩ wĩra araruta, ũguo tamenyaga ũrĩa marakũra, noguo Ngai arĩ wĩra araruta na ndũngĩmenya. Mwathani arotũiguĩra tha. Rĩu Ngai mwĩra ũrĩa akoretwo akĩruta, ithuĩ tũtaroĩ, wa mbere nĩ gũkua Beatrice, nĩgetha ũke wĩrwo ũmũthĩ atĩ waikara ta mũtumia ngatha, nĩ kũrĩ na muoyo, nĩ kũrĩ na ũthamaki, na andũ a itũũra no mariugaga nĩ tũrĩ na mũtumia ngatha. Kũrĩ wĩra Ngai araruta, ũguo na kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ atũtigĩte harĩ wĩra Ngai araruta. Reke njoke haha. Hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ marakũra thĩinĩ wa nda ya mũtumia, maikaraga mĩaka igana thĩinĩ wa nda, nĩgetha tũkona nĩkĩ gĩakũraga. Atĩ mĩeri ĩmũtikũnjĩra, mĩeri 9
na rekei ndĩmwĩre mĩeri 9 yathira mũndũ ũcio no nginya ume. Na arĩ kũu ndakoragwo akenete mũno tondũ anathiĩ Mombatha na ndarĩhe ĩtagwo kĩ ona SGR na korwo nĩ kwahotekire nĩ wakuirwo nĩ ndege no ndarĩhirio. No kiugo nĩ gĩkĩ hĩndĩ ya kinya no nginya koima, koguo arakorwo na starehe, koguo arakorwo na gĩkeno no nginya eka atĩa. Thĩ ĩyo ya ndarĩ ndĩtũragwo kũninagwo. Ndiũĩ kana nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, kũrĩ maregagĩra kuo makauga ndikuma. Na tondũ ĩthĩ nĩ kinyire ya kuma, ndagĩtarĩ agetwo ũka na ihenya. Ndagĩtarĩ agoka na kahiũ tondũ nĩ aregire kuma, na kũu tiguo gũtũrwo nĩ kwa mĩeri 9 na no nginya eke atĩa. Ĩyo nĩ thĩ ya mbere. No ũtagereire thĩ ĩyo, reke nyone guoko igũrũ. No wagereire thĩ ĩyo, Ngai wa igũrũ, ona ndanda ũrĩa mũtungu. Mwathani arogocwo. Agereire o njĩra ĩrĩkũ? Ona nĩ kũrĩ meha mang'athĩtie marutirwo na njĩra ĩyo ndoiga marehete thĩna. Nauma tondũ ndekwenda kuma, ũndũ wa mbere nĩ kũrĩra. Kũũria kaĩ ndoka kũ? Tondũ ekwendaga gũtũũra thĩ ĩrĩkũ? Thĩ ĩyo nĩ njega mũno, no nĩ thĩ ya mbere na ndĩtũũragwo na ndĩkĩragia mĩeri 9. Nĩ mwanjigua? Rĩu nĩ ngwenda tũtwarane hamwe. Thoma hamwe na niĩ thĩinĩ wa Psalms 90:10. Thaburi 90 na mũhari wa 10. Thaburi nĩ 90 na mũhari wa 10. Tũthomere. Thaburi 90 mũhari wa 10. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ-rĩ, no mĩaka 70, kana mũndũ akĩria kũgĩa na hinya akinyie 80. Ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩo no mĩnoga na thĩna, nĩ gũkorwo ithiraga o narua, ithuĩ tũkomboka tũkairĩria. Tũcokerere rĩngĩ mũhari ũcio. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ-rĩ, no mĩaka 70, kana mũndũ akĩria kũgĩa na hinya akinyie 80. Ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩo no mĩnoga na thĩna, nĩ gũkorwo ĩthiraga o narua, ithuĩ tũkomboka tũkairĩria. Mwathani arogocwo. Matukũ ma mũndũ rĩu tũrĩ thĩ ya kerĩ, atĩ twĩku na thĩ ĩyo ya kerĩ nĩ ĩno. Nĩ ũrona ndũkinyithĩtie magũrũ. Na mũndũ ũrĩa ũkire akotwo itũra rĩrĩ nĩ arĩkuo nĩ ngari kana kuo nĩ motorbike akĩinũka kwao. Thĩ ĩno. Amen. Ona mondarĩ tatwĩra nĩwe mondarĩ ta na makoragwo marĩ ndungata 3 nginya itheramu. Na ndona nĩ tũrĩ aranĩria nake anjĩrĩ itheramu meranaga atĩa. Mwathani arogocwo. Na acio angĩ. Thĩ ĩno tũrĩ nĩyo ndĩraria ũhoro wayo, nayo thĩ ĩno matukũ mayo thikĩrĩria. Menyithia gũtara matukũ makwa, nĩgetha tũgĩe na ngoro ya kũũhĩga. Na ndũkona ona Daudi nĩ acorete. Korwo nĩ erirwo ũtigarĩtie mĩaka, tarĩu ndona mwarĩ wa ithe witũ na mĩaka kĩ 44 43. Mwathani arogocwo. Korwo we ũrĩ na igana tanĩrĩra njigue. Okay, oyo kĩrĩ nayo tondũ ona mwanĩrĩra ndĩngĩhanana. Kũrĩ amwe mekuga 40, angĩ 28, angĩ na ndorete. No nĩ harĩ kĩndũ ndĩrenda kwarĩria ngwĩre. Mĩaka nĩ mĩtare atĩ ya gũikara kũ. Mwathani arogocwo. No Daudi na andũ arĩa arĩ nao nĩ maugire tũmenyithie, no Daudi nĩwe wendaga kũmenya, ti acio angĩ oragĩria. Nĩwe atĩ nĩgetha ngĩe na ngoro ya kũũhĩga. Nĩkĩ ambĩrĩrie gũtara nderirwo ngakua ndĩ na mĩaka 40?
na ngakua mweri wena riu ndiganitie meri tutigatie meri igana mwe April gakinya na ngakua twende mweri 12 thaa 6 na ndagika 5 amberia gutara one basi nĩ ngũhota kũrĩa rĩu na nĩ ngũhota kũnyua na nĩ ngũhota gwĩka ũrĩa wothe tondũ nĩ nderwo na Ngai ndahenanagia. Ngai anjĩrire ngakua mweri wena mweri 12 thaa 6 na ndagĩka 5. Ũguo egũthiĩ kũrĩa guothe ekwenda arĩe kĩrĩa arenda anyue ũrĩa arenda agĩtaraga ona nĩ gwakinya mweri wena ambĩrĩria rĩu gwetha njĩra ya kanitha nĩgetha mũhunjia mũhoe tondũ hakuhĩ gwĩka atĩa. Daudi nĩ erirwo aheirwo ithabu kiundutho erirwo atĩrĩrĩ mũndũ arĩkinyagia mĩaka na akĩria hau Mwathani arotũiguĩra tha. Ndĩrauga atĩrĩrĩ gũkũ thĩ matukũ no magere Mwathani arogocwo no matinaigananio no ũthiĩ wone Ngai kaĩhĩngĩcaga kaĩhenanagia akorwo nĩ 70 mbitiri ciagĩkua nĩ kĩna 43 mathabu ma Ngai ndũngĩmamenya tondũ mũthenya ũmwe harĩ Ngai nĩ mũkuga mũkĩũĩ harĩ Ngai nĩ ta mĩaka na mĩaka 1000 no ta mũthenya. Rĩu kĩrute Ngai mahĩtia ũikarĩte mũthenya ũmwe Ngai nĩ wakwĩra we nĩ wamenya ũikarĩte mĩaka 1000 na ũikarĩte mĩaka bebuti no akwĩra ũikarĩte mĩaka 50,000 na no akwĩra ũikarĩte mathaa merĩ tondũ mathabu ma Ngai matihana ũrĩa ithuĩ tũĩ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ thĩ ya kerĩ mathabu macio rĩ mena Ngai. Ameni. Thĩ ya kerĩ mathabu macio mena kĩ? Mena Ngai. No thĩ ya mbere nĩ magere wega nĩ mĩeri 9 na kũu mũndũ ndonaga thĩna na nĩ aceraga wega no gũkũ thĩ ya kerĩ na nĩkĩo mũndũ arĩraga nĩ tondũ gwĩ thĩna kwĩ mĩrimũ gwĩ macira nĩkĩ kĩngĩ nĩkĩ gĩkoragwo kuo mĩtino na ndaigua hau nĩ mwagweta mĩtino financial bureau Ngai wa igũrũ ndĩ mũraiguai nginya kũnyitwo kĩ icirĩekũ ayaya harĩ kaũndũ kangĩ ndĩrerwo Mwathani arotũiguĩra tha gũkũ rĩ ĩrocio mũriganĩtie ti kwega na nĩkĩo kũrĩragwo no atĩrĩrĩ ndũtũra ndeithia kwĩra ũcio tiga kũmaka mũno gũkũ rĩ ndũtũra gũkũ ndwĩka atĩa ndũtũra. Tathomera thĩinĩ wa Luka 16 thĩinĩ wa Luka 16 ndĩrenda twarie ũhoro wa thĩ ya gatatũ. Wa 19 na nĩ ũgũthomanga tondũ nĩ ũhoro wa mũthuri wĩ hau. Luka 16 mũhari wa 19. Rĩu rĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga waiguĩkaga nguo ndune na gatani mũthemba mwega mũno nake atũire arĩaga irio njega mĩthenya yothe. Na rĩrĩ mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩ aigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake na arĩ na ironda nyingĩ na nĩ eriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu na ningĩ ngui nĩ ciokaga kũrĩ we igaconaga ironda ciake. Na gũgĩkinya atĩ ũcio mũhoi thendi nĩ akuire agĩkuo nĩ araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo nakĩo gĩkũu kwa ngoma
gĩkĩiguaga ruo rũnene-rĩ, gĩgĩtira maitho gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, awa, njiguĩra tha, na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maaĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ, nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru, no rĩu gũkũ-rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo, nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote, ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo, awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩgũkorwo ndĩna ariũ na a maitũ atano, athiĩ. Ndari ũmwe arĩa marũngaga mũno ta ũrĩa Johana Mixia mararũgaga na Wasamu na ithe wa maithori. No rĩu ngorereire niĩ twĩna moderator no ciothe tũkũinagia twĩ harĩa. Space ĩnyihire. Nĩkĩo thaiga mũthĩni nĩekaga atĩa, ona gĩtonga nĩgĩkuaga. Mwathani Yohana-rĩ, we nĩũgakua. Mwathani arogocwo. Ngai nĩkĩrĩrie. Ndĩraria ũhoro wa thĩ yake. Ĩno ya gatatũ-rĩ, Ibrahimu-rĩ, amini gĩtonga-rĩ, kĩarĩkia gũkua-rĩ, nĩgĩatirire maitho. Ĩndĩ mũranjigua? Gĩtiratira gĩ gũkũ thĩ, tondũ Bibilia ĩrauga mweri wa 22 no gĩakuire. No kĩrĩ kũrĩa gĩaikirio kwa ngoma gĩgĩtira kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie nake mũndũ ũrakua nĩonaga. Onekete atĩa? Nĩakuire no nĩoni akĩona Lazaro ũrĩa warĩ kĩhingo-inĩ gwake, ũrĩa atigaga hau gacũkũra, aikarĩte gĩthũri-inĩ kĩau Ibrahimu. Akiuga, nyonaga mbire gwĩta Lazaro, Lazaro, ririkana we nĩwaikarĩte hakwa na ndiakũingataga. Ona uko nĩguo andiathũgũnaga mũno nĩgetha ona kĩndũ. Agĩcoka akĩona Lazaro ndarĩ na shughuli ciake, akĩmenya njarĩrie mũthee. Ibrahimu awa ĩra Lazaro atĩrĩrĩ, atobokie kara maĩ-inĩ, andatĩrie rũrĩmĩ, tondũ nĩndĩraturwo mũno. Ngoria kĩũria, ona ũngĩitĩrĩrio maĩ mothe na mũbethi magereire kanua mangĩ wĩitagĩrirwo mwĩrĩ, na kara kau nĩko ke mwaki-inĩ-rĩ, wagakũhĩa. No kĩratũma auge aitĩrĩrio rũrĩmĩ nĩ mũĩ nĩkĩ? Tondũ rũrĩmĩ no ruo rwanyũrũragia Ngai kanua kau. Kau nĩko bataire kũhũthĩra, oiga nĩndetĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wakwa. Nderirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, nĩyo kĩrĩa gĩtũmaga o mũndũ akua kĩrũkomi ithandũkũ-inĩ akomagia ororete na igũrũ. Ĩkatiguo mekagwo. Niĩ ngiuga ndiũĩ. Ngĩrwo nĩgetha rĩrĩ, mũndũ onage Ngai ũrĩa aregire, na ũrĩa akaririe, na ũrĩa arumire, na ũrĩa anyũrũririe, kana Ngai ũrĩa etĩkĩrire. Na ngĩigua hau he kĩndũ na nĩndathomithirio. Mwathani arogocwo. Arakumia. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩ ĩno ya gatatũ. Ngiuge gĩtonga gĩkiuga, akorwo tondũ nĩerirwo ciugo nditũ mũno. Ta reke ngwĩre, kũrĩa warĩ thĩ-rĩ, we onaga maũndũ mega
nake Lazaro akona no guku ti ugutarie ni kigarurukanu riu we koigua ruo nake Lazaro ni gukena arakena aikiuga gikio guo kinjitikirie thie ngere ayu amaitui muraciri angiokire ni angiacokire gwituika utingataka mundu umekuguoke guku kana acoke kiuga gikio guo gituma Lazaro ariwe agethie akererio amaitu atano atiriri matikae kugerera njira ino ndagerire ti njega tondingithe maigue ruo ruru ndireka atia akirora ke ngwire kuu kuri na hunjia ni maigue acio no marega gutire mundu ukamarigiriria guka kuu ene muranjigua iyo ni thi ya gatatu thiini wa Koherethu 12 muhari wa ithano thomera ikomena igere muhari wa ithano Koherethu kio kingi kirogo ti itheru ona matetige ona metigire ugwati umite iguru na magwatwo ni guoya njira-ini ona guo muti uria witagwo murothi urute kiro ona yo ndahi ituike ota murigo ona mo meririria mage hinya ni gukorwo mundu arorete kwao kuria agatura ihinda iraya ona ari rithania magathiangaga njira-ini Mwathani arogocwo kiugo kiria nginyirite hau no menya ni kiriku ate mundu arorete kuria geka atia agatura matuko matari muthia matuko maingi da ni mieri kenda guku miaka 70 yakiria hau ni aite riu na ndamwira Ngai ndehingicaga tondu no uge cucu itu aikurira miaka 105 na ndamwira githe tiguo twarikanira ate mathau ma Ngai ni akite wega no na kwana oguo mundu no arauma ki no arikia kuma thino erocio muriganetie thi ya gatatu ndukauma kuo ndigutura kuo tene na tene Ngai wa iguru matirerana kai uramwitigira mwire uria arikwira mwire uguo niguo kuri mwire thi ya gatatu kou ndukoima ugatura kuo na nikio gitonga kierwo gutire mundu ungiuma kou oke guku mathamu ni mathiru na gutire mundu ungiuma guku oke ku mathamu ni mathiru tondu thi ya gatatu ateke thi ya gatatu ni ya gutura tene na tene urorete ku MCA murata wako nau ona ni arogocio ndenda kumuria we arathie ku amen no tondu thina cigana ni ithatu na thi ya gatatu ugatura tene na tene na thi ya gatatu ri ni ithura riaku ni urethurira ya mbere ni wathurire ya keri ona keri ti wathurire atakirwo wathurirwo guciarirwo guku no Ngai wekire atia no ya gatatu tandeithia korocio ni ithura riaku amen ni ithura lekei turugame mbere ya Ngai witu ngwenda tuhoe turugamite tondu ndarekeria na gukwira uu thi ya mbere ya keri na gatatu na ya gatatu ni urathura riu njuririo ucio muriganetie we uthurite ku tondu ona iri ya gatatu njira ni igiri ya guthie kwa Ngai na guthie thi yeki iretwo atia kwa ngoma tene na tene rekei tuhoe nigetha tugie na ikinya riu ringi thiini wa ritwa ria Jesu Jesu wi mwihoko wakwa Jesu wi mwihoko wakwa when Jesu wi mwihoko wakwa
rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ niĩ ngombo na ndungata yaku Mwathani ndarũgama Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ ũraharĩrĩirie ũhũthĩrĩte mwendwa waku Beatrice Ngai ithe witũ na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũtũgomithanirie Mwathani. Thengiũ Ngai wa kĩgongona tondũ rĩu mwarĩ wa ithe witũ arĩ thĩ ya gatatũ ĩrĩa Ngai witũ tũtarĩ na nganja nayo egũtũũra kuo tene na tene. Jehova thengiũ tondũ nĩ athondekete ngwatanĩro yaku nake wega, no nĩ tũrĩ na kĩeha tondũ Mwathani nĩ kũrĩ Mwathani igongona rĩanekwo o ta rĩrĩ rĩa mathiko ona rĩngĩ rĩgakorwo na ngumo nene kana rĩkagĩa na andũ aingĩ kana nyinyi, no mũndũ ũcio agakorwo egũtũũra tene na tene thutha ũcio, no nĩ ruo-inĩ na maithori-inĩ na gĩtangĩko kĩnene. No Ngai witũ ndagũthaitha tondũ wa mũndũ wĩ hamwe na ithuĩ ũrĩa wothe Ngai waigua kiugo gĩaku Mwathani mwarĩrie na njĩra yaku, na nĩgetha ona mũndũ oima haha amenye atĩ ĩno Ngai ũmũhete ihinda nĩ arabatara kũharĩria wengĩ tondũ auma harĩ ĩno nĩ arathiĩ agũtũũra tene na tene. Ngai ndahoya nĩ tondũ wa mũthuri wĩ haha, mũtumia wĩ haha, mwanake na mũirĩtu ona ciana Ngai tha ciaku na ũtugi waku Mwathani cionekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia, amen. Kaĩ tũikare thĩ, kaĩ tũikare thĩ. Nĩ wega kũhũrĩra Ngai rũhĩ. Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ nayo nĩ tũkũgĩa na hĩndĩ ya kũhoya na family. Twarĩkia kũhoya na family nĩ tũgũcoka tũgĩe na hĩndĩ ya mũcokia wa ngatho. Maũndũ macio mangĩ Reverend nĩ ekuoya, no itanauma haha reke njĩtĩkĩrie family yũke nĩgetha njũrie ndungata ici cia ithe witũ marũgame na Reverend na bishops na moke tũrigicĩrie family ĩyo nĩgetha twarĩrie Ngai witũ tondũ nĩ tũrabatara Ngai ameke wega. Mwathani arogocwo. Family reke ndĩmwĩtĩkĩrie mũke haha na tũgũtĩkĩria Bishop wa Pefa nĩwe kũgĩa na mweke wa kũhana tondũ wa family ĩyo na ithuothe aya angĩ tuge ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na rwĩmbo rũrĩa maharĩrĩirie. Hallelujah. Nĩgetha thank you. Mũkugĩte mũna rwĩmbo rũu muma naruo mũgũka naruo mũkĩinaga. Andĩko Buthia na atata acio othe nĩ mara requestwo ma join the family. Rekei tuoe rũgendo tũthiĩ harĩa tũkuhĩrĩrie harĩa arĩ ho. Andĩko Buthia wa Orokarau kũnyithagia rwĩmbo akĩoe rwĩmbo.
gatagatĩ-inĩ gaka na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhe thayũ. Reke Mwathani ũcere kũndũ gũkũ, nĩ ũndũ roho waku atangĩcera Ngai witũ thayũ ndũngĩoneka. Mwathani thiũke ũcemanie na ngoro ĩmwe ĩrĩa ĩtanĩtio na Beatrice kuma kũrĩa ciarĩtwo kinya gũkũ ahikĩte, kinya ciana ciake, kinya mũthuri wake na arĩa metanĩtio nake, nĩtwamarĩria thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki Ngai mwene hinya wothe, nĩtũĩ nĩ kũrĩ na mahinya mendaga kũhũthĩra ihinda ta rĩrĩ nĩgetha Ngai ithe witũ magagie bamĩrĩ teno. Mwathani nĩtũkwenda kũregana na hinya wothe ũngĩhumba mwĩrĩ wa Beatrice atĩ nĩgetha ũnyaririe andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũreke makomage na thayũ na magaikara Ngai ithe witũ mena thayũ na mehandĩte nĩ tondũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Nĩtũkũhoya atĩrĩrĩ, gayania gatagatĩ kao no ũyũ ũrĩkĩtie kũhurũka Mwathani, tondũ ũyũ nĩarĩkĩtie gũthiĩ kuma rĩu tũtirĩ na connection nake, we nĩwe mwĩ nake. Na rĩu Mwathani ũmateithie mahote gũkũfocus thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Nĩtũkweheria Mwathani kĩeha na ihoru rĩa gũthiĩ matukũ maingĩ. Ĩndĩ Ngai witũ macokererie nĩgetha mehande na mamenye no nginya maikare makĩrũagĩra harĩa hao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Eheria roho wa gĩkuũ. Mũthamaki, nĩ kũrĩ roho ũhangaga ũcuhagĩrĩra ũrorete bamĩrĩ teno, nĩtũkwenda kũũkania na kũwatho harũke irima-inĩ rĩa nduma. Roho ũcio tũtikwenda ũtaware thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Roho wa gũcaria andũ ao manine nĩtwaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakũhoya atĩrĩrĩ, thutha ũyũ reke magĩaga na matukũ marĩa maingĩ marĩa Mwathani wĩranĩire, na kinya Ngai witũ makarĩkia bacici kũringana na ũrĩa wĩranĩire. Nĩtwakũnengera bamĩrĩ ĩno Ngai witũ ũtuĩke mũrĩithi wao. Ithuĩ tũtiũĩ kĩrĩa kĩratũmire Beatrice ahurũke, no we Ngai nĩ ũĩ. No nĩtwakũhoya atĩrĩrĩ, tha ciaku reke cikũrũke mũciĩ ũyũ, tha ciaku reke cikare kũndũ gũkũ nĩgetha andũ ao marathime. Future yao ĩ moko-inĩ maku. Mwathani, nĩtwahoya nĩ ũndũ wa ciana ici. Nĩkwenda gĩthomo, nĩkwenda guidance, nĩkwenda ũreri wa ithe. Nĩtwakũhoya atĩ Mwathani ingĩra hau nĩgetha ũmateithie makũre na ũhoro wa kũigua ngoro ciganĩire na mathome na maachieve kĩrĩa gĩothe marenda. Reke mamenye atĩ we nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa. Mwathani, we nĩwe ũrũmbũyagia arĩa Mwathani matigĩtwo. Kĩmarathime no ũteithie future yao Ngai, career ciao marathimĩre. Kĩrumi kĩngĩkorwo kĩanarumwo bamĩrĩ ĩno nĩtũgũgĩkania tũkiuma gũkũ atĩ gĩtigũtherema hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũgũgĩetha kĩrũgame na kuma rĩu Mwathani tuĩka mũthamaki kũndũ gũkũ nĩgetha wathanage maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre kũrĩ ũndũ wa ndũire. Ngai nĩtwaũkania angĩkorwo nĩ wa kũnina andũ aya
no agĩkorwo nĩ wa kũrehe kĩrathimo reke ũtũũre ũtheremete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na gũcokeria ngatho Mwathani, tũkĩmenya nĩ ũkũrũgama gatagatĩ kao no mũkwĩ Mwathani, nĩgetha ũrehe ũtheri, ũrehe thayũ na ũrehe gĩkeno Ngai. Reke magĩe na arata arĩa mangĩmaguna na mamateithie. Reke hagĩe ritho rĩrĩ maroraga Mwathani rĩathanĩtwo kuma matu-inĩ. Twacokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩ wĩkĩte wega. Ririkana ki matungatĩte arata andũ a itũũra, kanitha makĩria, baba maririkane nĩgetha ũreane kĩrathimo na ithenya rĩrĩ Ngai. Heana mũndũ thĩinĩ wa kanitha arũgama ithenya rĩrĩ. Twacokia ngatho ona mũciĩ ũyũ Ngai ithe witũ, rũgama kwĩ ithenya rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twacokia ngatho tũkĩmenya Ngai nĩ ũgwĩka wega, nĩ gũtũrathima mabamĩrĩ ĩno yothe harĩa yothe yaruma, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhanĩke twĩtĩkie. Amen. Amen. Reverend Daniel, rĩu take over nĩ ũndũ wa asante. Reke tũcoke harĩa itĩ-inĩ nĩgetha tũgĩe na oda njega. Family nĩ thengiũ, macio nĩ mega mũno. Askofu wa mũhoera, Ngai amũrathime na Ngai amũmĩrĩrie. Rĩu twerekera kũrĩkĩrĩria na no mũbango tũkĩmũhe hanini ũrĩa tũgũthiĩ, na Ngai nĩ mwega. Family nĩ mwendetwo mũno nĩ atungatĩri, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Mahaya macio nĩ makuga mũtuĩkanie na mũhotane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngiuga ũguo ngwenda kũũria mũcokia wa ngatho etĩkĩre kũrũgama na egũcokia ngatho nini. Itu rĩrĩ rĩroiga tũtigĩtie ndagĩka nini, itu rĩrĩ rĩroiga tũtigĩtie ndagĩka nini, na please nĩ njũĩ nĩ mũramenya hena wĩra ũngĩ tũtigarĩrĩirie, na ũguo ngwenda kũũria mũcokia wa ngatho, ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ, na mũndũ mũũgĩ nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ ararora mahinda na akamenya ũrĩa kũhana. Ngatho icio citemange ũcitukanie ituĩke injeni. Nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrega. Njĩtagwo Samuel Foro, na ngwenda gũcokia ngatho mbere kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũma tũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ, na agagĩtũhotithia gũkorwo tũkĩrutĩra our sister igongona rĩake rĩa mũico. Nĩ ngũcokia ngatho na njĩra ya ihenya kũrĩ Isaac, mũthuri wa Beatrice na ciana ciothe nĩ ũndũ wa support ĩrĩa matũhete, na no tũgũcokeria mbarĩ ya Nding'ũri yothe ngatho, na mbarĩ yothe ya kũrĩa Beatrice umĩte amĩcino ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte nao kuma hĩndĩ ĩrĩa Beatrice akorirwo atekũigua wega. Ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩgweta na ihenya itekwenda kũrĩa mahinda. Twĩna Aunty Lilian, Aunty Mwĩhaki, Aunty Njoroge, ciothe nĩ matũnyitĩrĩire mũno na tũkona magegania ma Ngai. Twĩna kambuni itiganĩte ta Kenya Cuttings kũrĩa our sister ararutaga wĩra rĩa mũico, na twĩna Ministry of Education nĩ ũndũ wa Kataci ya Karanja Isaac kũrĩa nake akoragwo akĩruta wĩra, nĩ marũgamĩte na ithuĩ mũno. Twĩna Doti Tea Factory onao nĩ tũteithanĩtie nao mũno nĩ tondũ wa harĩa maratũthondekeire na support ingĩ nyingĩ. Twĩna committee ĩratigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maraharĩrĩka both ya gũkũ mũciĩ, kwĩna committee ĩngĩ ya online na maũndũ mau mothe marakorwo makĩagĩrĩra mothe. Twĩna andũ aingĩ a itũũra, twĩna atumia arĩa makoretwo magĩtũrehera iheo ciao, twĩna athuri na tũraharĩrĩirie harĩa tũkũhurũkia Beatrice, na nĩ tũkũigua na inyuĩ mũigue mũcokerie ngatho. Ngĩrĩkia kanitha, kwĩna kanitha wa KAG, kwĩna kanitha wa AIC, kwĩna AIPCA, kwĩna PEFA na makanitha ona akũrinwo tondũ nani ngĩrĩ o mũkũrinwo. Mwathani agocwo. Nĩ mũkoretwo mũcokeirio ngatho mũno nĩ tondũ wa dedication na kũmĩrĩria family na arata othe. Kiangari primary no nĩ tũkũmacokeria ngatho, the administration na secondary nĩ maratũheire bathi na ona maigue nĩ macokeirio ngatho. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ a mũico arĩa ngũrĩkĩrĩria nao, andũ me diaspora tondũ nĩ njũĩ nĩ marahota kũnyona na nĩ maratũheire support nene mũno, na Ngai wa muoyo amarathime. Ndikwenda gũkĩria hau,
na ikiuga o inyuothe mũndũ wothe ũnyitĩte itemi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na akĩigua nĩ acokeirio ngatho na Ngai wa muoyo amũrathime. Karibu mũno pastor. Ũndũ ũcio nĩ acokie ngatho na ũgĩ mũingĩ githĩ tiguo tũmũhũrĩre maĩ wega. Thank you mũno mũtungatĩri, Ngai akũrathime. Ngwenda mũnjĩtĩkie na gĩtĩo kĩnene tũrũgame. Kaindĩrĩ tusimame. Naomba tu tondũ wa ihinda ũrĩa rĩhana mũnjĩtĩkĩrie tũrũgame. Wona tuima haha twakinya harĩa mũciĩ-inĩ, ngari cia tungatĩri tũgũtonyia kũrĩa kwa Mwarimũ Moses. Ikuo tũgũtonyia iria cingĩiganĩra. Na twarĩkĩrĩria igongona harĩa mũciĩ-inĩ, atungatĩri othe na atumia ao megũcoka maassemble kũu kwa Mwarimũ Moses. Nĩkuo megũtungata ũtungata wothe maũndũ-inĩ mothe. Ũguo twarĩkĩrĩria tungatĩri tũgũthiĩ hau mũciĩ-inĩ, na he njĩra ĩ hau nĩ mũkuonio, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Arĩa mekũingĩra kwĩ njĩra ya kuma na arĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ njĩra ya kũingĩra, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, mũnjĩtĩkĩrie njũrie our JIPCO chairman oke nĩgetha tũhoere kĩrathimo gĩa kũrĩkĩrĩria, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Kaindĩrĩ kam rĩkĩrĩria. Twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na igongona rĩrĩa tuma narĩo thabarĩ ĩyo ya mbere. Na rĩu Jehova Ngai tũgĩthiĩ itĩna rĩa kerĩ nĩ twagũthaitha ũtũrane hamwe na ithuĩ. Kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ rĩa ndungata ciaku, magĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria, na Roho Mũtheru oe ithenya rĩaku Ngai wakwa, nĩgetha ithuothe tũgĩe na hinya, na especially family, tondũ Ngai wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ owe Mwathani witũ. Andũ angĩ ndaririkanio irio ciothe na maũndũ mothe cikũrĩa twarĩkĩrĩria, nĩguo tũkũrĩa ithuothe nĩtũrugĩirwo na njĩra nene na ya kĩrathimo. WWK ũkai na nĩgetha tuoye tũgĩe na ihinda rĩa ndungata ya
tucoke thutha hanini. Niye na nyumba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Tũgatũũra thiĩ rũgendo Ngai kĩrĩa gĩ thau mũtigatũme gĩgĩcaria tũninanĩrio hamwe na Jesũ akĩrũgama kĩĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai, ona nĩngũkwĩra mbere Jesũ wĩ Mwathani Ngai. Nĩtũgathage ithe tũmũcokagĩria tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo nĩtũgacemania okuo nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kwa Jesũ nĩtũgacemania ithe witũ tũmũcokagĩrie mũhera tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga nĩtũgacemania okuo igũrũ nĩtũgacemania okuo. Ngũhoya atungatĩri marũmĩrwo tĩri manengererio twĩke nĩ ũndũ wa itu rĩrĩ. Thank you. Aya nĩ tũhorere kuona atĩ Ngai mwene hinya wothe tondũ wa tha ciake nyingĩ nĩ oigĩte aiyũkie roho wa mũrata witũ Beatrice Wanjirũ nĩgetha acoke kũrĩ we. Rĩu ithuĩ nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tũiga tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, ona rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, na nĩ twĩrĩgĩrĩire na maoma atĩ Beatrice Wanjirũ nĩ akariũka rĩngĩ rĩrĩa Kristo akaguũranĩrio nĩgetha agĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ na mũtugi o we watũmire mũrũguo mwende Jesũ Kristo oke nĩgetha ahingũre njĩra ya gũtonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ twagũcokeria ngatho tũkenete oma nĩ ũndũ wa ũrĩa aninire hinya wa gĩkuũ na ũndũ wa gĩkuũ gĩake agĩkĩhingũrĩra etĩkia othe ũthamaki wa igũrũ. Nĩ tũgũgũthaitha ũtuongerere wĩtĩkio nĩgetha tũmenye wega atĩ tondũ Jesũ Kristo nĩ atũrĩte muoyo ona ithuĩ no tũgatũũra muoyo. Ningĩ atĩ gĩkuũ ona kana muoyo kana indo iria irĩ ho na kana iria igoka thutha-rĩ gũtirĩ gĩkahota gũtũtigithũkania na wendani waku Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Mwathani Ngai we ũtagarũrũkaga
tondu we mwathani wa aria memuona aria makuite ni twagucokeria ngatho ihinda riri ni undu wa kuririkana andu aku othe aria moimite guku thi makwihokete ona magwitigirite makiria tondu wa ndungata ino yaku ti Beatrice Wanjiru wa Isaac uria wamukirite nigetha aturanie nawe tene na tene na tondu ni kwenda gwaku oime guku thi ni twagucokeria ngatho tondu ndagacoka kuona murimu kana kieha ona ruo kana maithori ningi ni ahitukite gikuo-ini agatonya uhuroko-ini uria uthondekeire ciana ciaku iria ukurite na thakame yaku ithuothe tuge amen thiĩ na mbere na kuhoya. Ithe witũ wĩ tha nyingĩ nĩ twagũthaitha mũno atĩ ũrore ndungata ciaku iria ciĩna kĩeha tondũ wa gũtigwo nĩ maitũ wao mũrata wao. Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũmahe hinya na gĩkeno na thayũ iria ciokire na Jesu Kristo na ũmagirie maithori mao mongerere wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro nĩguo merĩgagĩrĩre Jesu Kristo ũrĩa watoririe gĩkuo ona kwa ngoma rĩrĩa ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuo na rĩu meterere makirĩrĩirie ihinda rĩrĩa makonana na mũrata wao na arĩa angĩ mathire mbere. Ithe witũ wĩ tha nyingĩ we ũtangĩtĩkĩra maroho ma ciana ciaku maiganwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũtũririkania wega atĩ muoyo ũyũ nĩ mũkuhĩ na gũtirĩ oĩ rĩrĩa agetwo arũgame mbere yaku. Ngai ithe witũ twagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia maitũ mothe tũrekere twagũthaitha atĩ ũtwohere na ũtũtherie nĩguo tũikarage twĩhũgĩte na twathĩkage nĩwe matukũ mothe marĩa tũgũtũra gũkũ thĩ na twarĩkia wĩra witũ gũkũ thĩ wĩtĩkĩre tũtũre Ngai ithe witũ twĩna kĩrĩgĩrĩro na tũtarĩ na mĩcuko Ngai ithe witũ na twĩ ngwatanĩro na kanitha waku na tũiguanĩte nawe nĩgetha wĩtĩkio witũ Ngai ithe witũ wongerereke na tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro harĩ we Ngai ithe witũ nĩguo tũgatonya ũthamaki waku ũrĩa ũtagathira. Ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega twagũthaithama nĩgetha ngoro citũ ciokoke na cikare ta ũrĩa wendo waku ũtariĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ tũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo. Tũkũria rĩu Isaac harĩa arĩ na ciana moke nĩgetha maheo mweke wa gũikia tĩĩri. Thank you. Mjipe nguvu, mama ameshida. Brother Isaac ugie na hinya. Tekera kurekeria muthumia waku. Haya nitoikanerie hamwe ithuothe. Thank you, bye bye. Wenende na amani ya Bwana. Asante sana. Ngai amumĩrĩrie na muhe hinya thĩinĩ wa ũtugi wake. Ngũria arĩa maciaranĩirwo na Beatrice na maciaranĩirwo na Isaac nao manengerwo tĩĩri nĩgetha nao magĩe na mweke wa gũikia tĩĩri. Siblings, jipe nguvu, jipe nguvu, jipe nguvu. Ugĩe na hinya, take a deep breath. Haya, na aciari a Beatrice. Sawa, sawa. Rekereria itĩri ũcio, rekereria imwaro wanyu athiĩ na thayũ na mũgĩe na hinya. Asante. Aciari, mwarimũ ũka. Rekereria. Thank you, God bless you. Coka ikinya rĩmwe hau thutha. Thank you. Nĩ aciari. Yena yerĩ. Thank you. Aciari othe. Aya tucoka ithutha hanini please. Thank you mwalimu. Asante. One nĩ wega. Ngai amũhe thayũ na ũtugi wake mũingĩ.
Yeah, yes, thank you. Maito ikia tĩri rũma hau. Thank you, thank you. Haya, ni uguo. Haya. Oh, meho. Kia tĩri. Cousins, acio metainwo hau. Close family friends. Tata wa Beatrice, tata wa Isaac. Okay. Cousins, na arĩa maramwĩtaga tata. Sawa. Haya. Rũma hau gĩciko-inĩ kĩu. Thank you. The Lord bless you. Atumia a WWK. Tukwenda kumuhe nafasi ya mbere. Aya, andũ aya gĩtũcoke thutha. Tutigie itamba atumia a WWK. Wanawake wa Kristo. Wakorwo arũma na gĩciko tũikie mwena-inĩ. Kuna kaluthu. Gĩciko kĩu dada wĩ haha arũme tĩri. Negereria awe na moko kuma gĩciko-inĩ. Asante. Oya. Thank you. Mwena-inĩ. Sawa. Warũma na gĩciko gaikia mwena-inĩ. Thank you. Waikia tĩri nawe ũgacoka thutha hanini. Haya, waikio gaci getha rĩu andũ aya angĩ twĩharĩrie na ithuĩ tuoe iciko. Sawa. Twambĩrĩrie rwĩmbo nĩgetha tũikie tĩri rĩu. Coka thutha hanini. Cio nĩ macoka thutha hanini. Thingate ũtagũikĩtie no oke. Twatwĩkire ciana cia Ngai. Kĩarĩ Ngai wakwa. Wega wega papa. Nĩndĩriragĩria atire kũramenyithanio. Thutha-inĩ na nĩnjoĩ agũranĩrio. Tũkanana kĩarĩ Ngai wakwa. Ingĩkuona marunduru. Mũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makara. Masara nĩguo magarane mũhiki. Masara nĩguo magarane mũhiki.
Nikiri gacoka ni gikata. Rĩu ũthagĩrwo arĩa ndĩkĩhana yoguo. Mũtwe ikĩmwe nginya Hanini kwa kamera. Rudi nyuma kabisa. Hallelujah.
Edie madena kwa helie. Haleluya, madena kwa helie. Twakia. Edie melima kwa helie. Melima kwa helie. Twakia. Edie kena kenene. Haleluya, kena kenene. Haleluya. Aleluya, tugekerwo gobe twakigama. Aleluya, gekena kinene twakigama. Murano ekyatera oya omere egwa pasa oya egwa papa.
kunyitirira haha kidogo tukuhanda mutharaba uyu ari simbo ya ati Beatrice arari muthigari wa Kristo tone aiguire mugambo uria Jesu oigire uria ukwenda kwiunumirira ni amberege we mwene acoke oe muti wake wa kwambirwo tukuhanda nigetha utuike uira wa ati ni muthigari wa Kristo ukomete kaburi-ini ino tukwenda thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mutharaba wa ihũa wa mutharaba wa mutharaba Wachungaji, kujeni. Toka Regional Parish Minister. Presbyter. Kuja. Nanyi muigerere leo. Isaac.
na ihenya wothe wina ruci rioke ahande kuri itari raheanwo withĩnjaga mũno kũraya ni kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩyo njega nĩtwerekere kuo tũthiĩ kanja kĩeha na waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe nao ega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene Ngai waheire mwana wake nguo yake thĩinĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurire nĩguo athambie njago akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ ethurĩire maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya wa thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa akĩhande mwena ũmwe nĩgũka mwena ũyũ withĩnjaga mũno kũraya ni kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩyo njega nĩtwerekere kuo tũthiĩ kanja kĩeha na waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe nao ega tũgĩthiĩ tondũ mwathani Ngai witũ matuku marĩa wagereire Beatrice mwathani magũtũra mũhuro wa riũa hatirĩ mũndũ wamenyire aciari matiamenyire ona rĩothe metanĩtio nao nake mwathani ona gwata mũthuri wake kana ciana na ithe witũ ona ithuĩ ndungata gũtirĩ mũndũ wamenyire no matuku macio mathira Ngai nĩ ũronire arĩ kĩhoto ahurũke na rĩu mwathani wĩra ũrĩa Ngai ũratigĩtie nĩ ũyũ twaruta na Ngai witũ tũrakwĩhokire kuma kĩambĩrĩria atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ mĩbango-inĩ yothe thabarĩ ciothe igũthiio na gĩikaro gĩgũikarwo thĩ na ithe witũ mwathani nĩguo wĩkĩte tũkwĩhoka nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai na tũrakwĩhoka Ngai ũtũhe rĩera rĩega na nĩguo Ngai wĩkĩte Jehova Ngai ithe witũ nginya twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na twarĩkĩria twĩna thayũ rĩu Ngai ithe witũ twaria o rĩngĩ tũkiuga reke mwathani mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũhurũke na thayũ ona roho wake ũhurũke na thayũ na no twahoya rĩngĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ tũkiuga ithe witũ gũtikagĩe ona ũmwe Ngai ũgoka mbĩrĩra-inĩ mwathani Ngai wakwa arĩragĩre ho kana mwathani akorwo nĩ toro mwathani ithe witũ aririkana na akĩũria ciũria nyingĩ rĩu thayũ waku noguo twahoya rita rĩngĩ
tukiuga mwathani niwe mwihoko witũ na tondu nĩ tũgũtigana twahoya Ngai ithe witũ tukiugaga wega na no kũrĩ mwathani metereire nginya ndagĩka ĩno ya mũthia na no megũcoka Ngai witũ maumagare rĩu twahoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũgitĩre no tũmenyerere Ngai tũkĩaragia ciugo ici twatiga bamĩrĩ ĩno Ngai atigara guoko-inĩ gwaku na ũgitĩri-inĩ waku. Thank you kĩrathime ndungata yothe yatungata na ũrĩa wothe o mũndũ ekĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya tũkiuga wĩ mwega na thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya. Amen. Amen. Rĩngĩ mwathani twacokia tũtũkĩte wega mũthenya ũrĩa wothe Ngai watinda ũgĩtũrathima na gũtũmenyera kiugo gĩaku. Mwathani harĩ na ihinda rĩngĩ twĩna kĩndũ tũngĩrĩa kana kĩndũ tũngĩnyua mwathani tika ũgĩrathima na ũgĩtheria Jehova Ngai na gũkĩamũra nĩ ũhoti wa roho mwega thakame-inĩ ya Jesu. Tũngĩrĩa twagĩrĩrwo mũthamaki mwega Ngai wa Isiraeli tondũ kũrĩ ndaita rĩa kũrĩa mũthamaki mwega. Ũguo nĩ twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ thengiũ. Tũkĩamũkĩra Ngai ũririkane arĩa matarĩ ũmahe na weka ũguo kuma ũgoci na itheo nĩ ciaku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtiria matigari Jehova Ngai na ũndũ tũngĩhota na kũrĩa na kũnyua. Nĩtwahamba taiti mwathani na weka ũguo kuma na ũgoci na itheo nĩ ciaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ithe witũ no tũtwahota gũcokeria ngatho. Amen.